Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Nĩ tũragũtĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro, nĩwe twĩhokete, nĩwe tũcũthĩrĩirie. Tũtirĩ twagwĩta mũthamaki ũkaga gũtũigua, tũtirĩ twagũkaĩra mũthamaki ũkaga kũigua gĩkayo gitũ. Nĩwe ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ugĩte Mwathani ndũgatũtiga, na nĩma Mwathani ndũrĩ watũtiga. Na nĩkĩo mũthamaki tũtirĩ na nganja nawe. Nĩ tũĩ hinya waku nĩ ũrutaga wĩra. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtũhonagia. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtwambararagia. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra andũ aitũ, ũkagitĩra mawĩra maitũ, ũkagitĩra ciana citũ, ũkagitĩra nginya aciari aitũ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ watũrehe haha nĩgetha twarĩrie andũ matiganĩte, andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya, angĩ mũthamaki maraigua ta matangĩthiĩ na mbere, angĩ mũthamaki marigwo nĩkĩ kĩratũma magere maũndũ marĩa maragerera. No tondũ we nĩwe anja ya maũndũ mothe, Mwathani ũkũmacokeria. Gĩtũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, andũ aya nĩ mekũhona, andũ aya mũthamaki nĩ megũgwĩtĩkĩra, andũ aya nĩ megũkũmenya mũthamaki, andũ mũthamaki nĩ megũtaũkwo nĩ ũrĩa mũthamaki ũrenda. Awa nĩ twakiria mahinya mothe ma ngoma mothe mehananagia mahinda marĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere, andũ makũhwo meciria matikanyite. Twatangatha andũ aku nĩ megũgũtaũkwo, na mũthamaki andũ aku nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Tũhũthĩre Mwathani, aria thĩinĩ witũ, meciria-inĩ maitũ, rũrĩmĩ-inĩ rwitũ, Baba tũhũthĩre, reke ithuĩ twagwo ho nowe wonekane. Nĩ twanyiha Mwathani, ambarara thĩinĩ witũ Mwathani, ambarara thĩinĩ witũ Mwathani. Mahinya mothe ma uchawi mothe mogo tũmarehe igũrũ wa magũrũ maitũ, gĩtũthamakĩre na ũtwarĩrie thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much. Na karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na nja wa bũrũri, kũraya na Kenya. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mũrata witũ na ũgĩtũrũmĩrĩra mahinda marĩ mothe. Nĩ tũcokagia ngatho na nĩ tũkenaga tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũĩ nĩ ũkinyĩirie arata na ũkahunjia injiri na njĩra nene mũno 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 makĩria kũrĩ arata aku, na nĩkĩo ona mĩtũrĩre yao ĩhotete gũcenjia, tondũ tugaga njĩra ĩmwe ya gũkinyĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũtũmĩra link, njĩra ĩmwe ya gũkinyia injiri he mũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda amenye ũndũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ amenya Barũthi wa Thayũ TV, na ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũtwara andũ kwa Ngai, tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ ũthiaga ũkona kaũndũ kega no ũga feel ndũbataire gũkaigua wĩ wike, he mũndũ ũngĩreka aigue. Ta rĩu ta niĩ ndĩkoraga hatĩka-inĩ ya ũkora he mũrata waku ũgeragĩra gathĩna fulani, no ũkona he handũ angĩteithĩkĩra. Tondũ thĩna ũrĩa ũramũgia nĩ thĩna wanona mũndũ ũngĩ ateithĩkĩire ho. Ũkamũtũma handũ hau na ũkona maũndũ make nĩ macenjia. Koguo at least rĩmwe na rĩmwe nĩ wega mũndũ ũngĩmenya handũ egũteithĩkĩra, reke ateithĩke. Tondũ kiugo gĩkĩ tũrathoma rĩ, tũkĩ understandaga tofauti, na kũrĩ ũgũkĩigua ũmũthĩ nake hihi gũkĩiyũkia nĩ mathĩna marĩa agereire, kũrĩ ũgũkĩigua rũciũ. Ta rĩu ũngĩmenyera gũtũthikĩrĩria, do you know there are people who mambĩrĩria gũtũthi nĩ ũndũ ũrĩa manona mathĩna maingĩ kũgerera o kiugo gĩkĩ. Akiuga reke tũthikĩrĩrie andũ aya onokorwo ndiendete ũhoro wa kiugo ĩ. Koguo ũngĩtwĩrorera merĩ matatũ mana, ũgũkora wendire kiugo. Ona tigo ta rĩu he mũndũ ũthikĩrĩirie mũno anjĩra atĩ athikĩrĩirie kiugo ona kĩahunjirio hĩndĩ ĩno ya Passover. Kĩa ũhoro wa thakame. Ĩĩ ũguo. Na arĩ na mũrimũ wa nĩyo ngũthomaga haha. Ena mũrimũ thĩinĩ wa ciana ciake. Ĩno menya kĩndũ kĩa gũthikĩrĩria no kũhona ahonire. Ona gĩtiarĩ life. Ĩĩ. So meaning kiugo gĩkĩ kĩna hinya. Angĩkorwo mũndũ gĩtarĩ life rĩ, nĩ kĩramũhutia ũguo rĩ, ĩ wĩ life tũkĩndikĩre haha. No nginya kĩmũhutie. That's true. That's the thing. Rĩu koguo nĩ wega kunyĩra mũrata ũrĩa ona ugaga ndenda ũhoro wa Ngai, ndenda ũhoro wa kiugo, nĩ anogirio nĩ kiugo. Kunyĩra mũrata ũrĩa ugaga nĩ frustrated nĩ makanitha. Na nĩ twende kũmenya ona andũ arĩa mathamaga makanitha mũno thĩna ũkoragwo wĩkĩ. Rĩu bũrũri wa gwĩtwo ndarigwo ko ũrathoma message ĩno ĩ haha ũguo. Ndatũmĩrwo message rũcinĩ nginya ndaigua ndaiguĩra mũndũ ũcio kĩeha. Akĩnjĩra atĩ nĩ mamu wao wathire kanitha ũngĩ, ndikwenda gũkĩgweta tondũ kĩ. Mamu akiuga atĩ mamu wathiĩ arĩ mũ PCEA Damu. No mũhunjia ũcio akĩmwĩra kũu nĩ kwa ngoma aume. Ĩĩ. Ĩĩ haha ĩ kwa ngoma. Ka twist mama akamshow PCEA is not good. Akĩmwĩra atĩ aume atĩ amerogwa. Amerogwa. Na akasema plus my dad ampendi. Rĩu kĩrĩa kĩamakia nĩ haha. Sasa na akahama akaenda hiyo sasa hiyo church ya mũhunjia ũcio. Rĩu kĩrĩa kĩamakia nĩ part ĩno. Akiuga atĩrĩrĩ, rĩu atĩ agĩciria na we akĩrutaga wĩra. Nĩwe wagĩteithagia mamu wao. Agĩcoka akĩrwo atĩ nĩgetha maũndũ macio ma uchawi mathire, pastor akamwambia kuna sacrifice, igongona nafaa kutoa ya 20,000. Ah, okay. Na asipotoa mambo yataharibika. Rĩu kĩrĩa kĩamakenia hakauga atĩrĩ, mamu wao mũirĩtu akĩrega kũruta, kiuga ndikũruta niĩ. Ah, ũndũ wa mbere uga mamu wa mamake akaruka kichwa kĩgũrũka. That was 20, from 2018 mama akarukwa kichwa. Mimi nika have kumchukua nimpeleke hosi, but she could say she is not sick, but saa hii ana scream na vitu mob. I separated with my husband within 2 weeks, kazi ikaisha, sipatagi job since then. Ile kuteseka nimeteseka, it's too much. Nikiguza pesa sijui huwa inaenda wapi. Ukiona mam ngozi yake ili change, anakaanga mnyama fulani. Despite being a prayerful woman, there are strange things that comes to attack me, so I'm forced to spend my nights seated. This thing is taking me into depression now and then. These are just but a few. Kindly nisaidie. Ĩno ĩingĩra thaa ici ngĩũka haha. We. Athire aerwo nĩ kanitha-inĩ, akĩrwo kũndũ kũu atĩ aume kanitha-inĩ kũrĩa athomaga, na kĩo no nginya arute sacrifice ya 20,000. Aga kũruta nĩguo gũthũka. Mamu waru nĩ agũrũkire kuma 2018, atũrĩte mũgũrũku. Rĩu kĩrĩa kĩangenia, baruthi, nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ andũmĩre ĩno arabu rĩ, o rũcinĩ ya o rũcinĩ rũu kĩndũ thaa 3 rĩ na 58 rĩ, ngũkoretwo ndatũmĩrwo mũndũ ũngĩ wĩ mũrĩmo. We have some good news. Uliombea my mom few weeks ago. Alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa anaanguka, rĩu nake nĩ hanĩte agũrũka nĩko gwa gwake baba. Tondũ raumaga nginya mũciĩ. Rĩu ndona rĩu nĩ njega kwanja nĩ tondũ ũyũ wandĩka. Tondũ nĩ akũmĩrĩrio nĩ ĩno ĩngĩ. Aca. Atĩ mamu wao nake ahanĩte agũrũka. Ona angĩrahotire kuma hau wĩ wiki athiĩ nginya hau ũguo nja kana athiĩ taũni na akagũaga tarĩ kĩbaba. No rĩu bani atĩ mũthenya wa ira maramakire mũno. Mamu araugire atĩ arenda kuma maraici rĩu nĩ no ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa gĩkũmũkora. Rĩu na bani thingi atĩ araumire arathiĩ kilomita 1 magũrũ, atĩ arahaimba nginya ngari na arathiĩ nginya taũni. Eh? Atĩ aroka nginya gũkũ taũni. Ĩ, arena ATM, aruta mbeca ATM-inĩ, athiĩ handũ kamakawa-inĩ, mamu arethondeka, mamu arethondeka, mamu aracoka, aracoka aingĩra ngari-inĩ, aracoka o mũciĩ. Maramaka tondũ mamu atũrĩte agwĩte, mamu ndahotaga kwĩyumia hau nja, ndangĩthiĩ nginya taũni wike tondũ nĩguo meciria nĩ morire. Naigua nĩ agwaga no thaa ici rauga atĩ ndĩracokeria ngatho, arauga atĩrĩrĩ, ena good news tondũ mamu rĩu nĩ mwega. Wow. Maũndũ makĩrĩ kuo. Mekuo. Na testimony nĩ nyingĩ mũno makĩria. Na mathĩna no maingĩ. Hey, kwanja mathĩna nĩmo maingĩ, mathĩna nĩmo maingĩ, mathĩna nĩmo maingĩ. Ndakwĩra kiumia kĩu harĩ o mũndũ gwake kũragĩkorirwo kĩoro kĩa mũndũ mũrango-inĩ. Kwanja wamakia mũno, anjĩrĩte he mũndũ nyũmba-inĩ agĩkorakorwo kĩoro Na kĩa mũndũ. Na iratũ ciake cikaigĩrwo kĩoro so kĩu arabu igũrũ. Kĩratũ gĩake kĩigĩrwo kĩoro kĩu kĩa mũndũ hau. Mũrango-inĩ. Mũrango-inĩ. So ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio kĩu na nĩ nginya Bible yugĩte igũrũ kĩoro kĩa mũndũ, maandĩko maugĩte mũndũ atĩ andũ arĩa aganu magatũma ta mai mao, nĩguo maandĩko maugĩte, na ĩyo nĩ waste. So menya mũndũ bũrũthi ũrĩigĩra mũndũ kĩoro ta kĩu handũ hau nĩ mũndũ number one enda kũmũthũkĩria maũndũ make, tondũ ĩyo nĩ waste. Number two, nĩ mũndũ enda gũthũkia maũndũ make o ta ũguo Bible yugĩte kũ defile. Not only defilement but still gũtũma o ũguo ta ĩ waste, kũ waste maũndũ make mothe, nĩgetha ũngĩũka wagara rĩ atĩ ũguo nĩgetha ũaffectwo, tondũ nĩguo andũ aingĩ makinyangĩte makarwara, tondũ nĩguo andũ aingĩ makinyĩte indo ta icio, ũgakora andũ acio na nĩguo ũkora nginya andũ aingĩ makĩrota atĩ magĩkinyaga kũndũ kwĩna ciũro cia andũ kabisa. Rĩu imagine igacoka gũkorwo atĩ kĩratũ kĩa mũndũ kĩigĩrwo harĩa o kĩrĩ mũndũ amenya destiny ya mũndũ ũyũ nĩ nene mũno. Rĩu agerie nginya kũha destiny yake, walk yake, ĩ tondũ iratũ gĩkĩraga nĩgetha ũthiĩ, tondũ ũngĩthiĩ kũndũ kũnene magũrũ matheri. So iratũ igũteithĩrĩria gũthiĩ kũndũ kũnene, na rĩu mũndũ ũrĩa kĩratũ akaingĩrĩra kĩrĩa gĩko-inĩ ta kĩu rĩ, Ũhihinye switch ya stop. Ii, Ndũngĩthiĩ rĩngĩ. Nĩ ũguo we wathirĩra hau twa wĩci mũtaro waku twatũmia maũndũ maku ũguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrango-inĩ mũndũ akĩrĩ mũndũ nginya ũngĩona mũndũ handũ angĩmũraga. Ũcio nĩ mũndũ ũtigĩtie kũhingũra mũrango ũcio akũrage. Sasa bin ũyũ nĩ mũndũ ũgwethete. Mũndũ ũroka nginya mũrango-inĩ. Mũrango-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũkũgeretie thĩ ya kĩroho akaremwo, aroka rĩu direct, tondũ mũndũ oka mũgeni direct. Ũcio nĩ mũndũ nginya wĩna guoya, tondũ rĩrĩ agwetie thĩ ya kĩroho akaga agoka direct. Na it's interesting tondũ rĩrĩa araheire story ĩyo rĩ, ndĩraririkana ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũhithwo thĩ ya kĩroho. Oh yeah, oh yeah. Atĩ he hĩndĩ ngwĩciria ndirikana hĩndĩ ya testimony twahutirie ũguo, mũndũ fulani ũrĩa wagwetire atĩ amwethaga akamwaga na mũrehitha. Bũrũthi nĩkĩo mũthĩ ndĩraria ũhoro wa demonic oppressions, how to deal with demons and demonic oppressions. Nĩ tũkũingĩra, baruthi, nĩ tũgũthiĩ ta wiki ta cigana ũna, nĩgetha ũndũ wa maroho maya rĩ tũmatarĩrie na njĩra Bible yugĩte atĩa, nĩgetha andũ mamenye na still tũcoke tũmebutie guoya. Tondũ no he andũ mamenyaga maũndũ maya makagĩa guoya, so tũmatarĩrie na tũmacoke tũmebutie guoya ũngĩtoria atĩa, tondũ mũndũ nĩ ahithagwo thĩ ya kĩroho. Na bũrũri ũmũthĩ ũngĩmenya kwĩhithaga nĩ ũguo He maũndũ merĩ nĩ ũiguire tũkĩaria ũhoro wa he kabata kenda mũndũ operataga nacio. Job we mwenyewe operataga na kaba inya, aina four spiritual coverings. Hena kaba ĩrĩa amũhumbĩrĩte, he kaba ĩrĩa ĩhumbĩrĩte nyũmba yake, he kaba ĩrĩa ĩhumbĩrĩte indo ciake, he kaba ĩrĩa ĩhumbĩrĩte ciana ciake. Na koguo caitani rĩ, he handũ he kaba ĩrĩa atahotire gũ penetrate. No he hĩndĩ Job aibutĩirio kaba icio, agĩkinyĩrwo mwĩrĩ wake he kaba ya mwĩrĩ. Tũkũcũthia nginya maũndũ macio tũkũmahutia. Koguo no ũhithwo, koguo no magwethe barũthi makwage. Ũkorwo ũrahĩtũkĩra hau na mchawi hau no ndakuonaga. Augaga barũthi ndahĩtũkagĩra haha, na ũhĩtũkagĩra hau. Yeni, ũngĩkĩhĩtũkĩra he mũndũ ũkũiguagĩra ũiru na ndakuonaga. Ũguo kĩrĩgwo twĩkaga, nĩwona nginya ũndũ andũ a Kongo, caitani akobagia maũndũ marĩa makwa Ngai. I tell you. Nĩ mũiya, nĩ mũici, nĩ mũici. Akobagia maũndũ ma Ngai. Na akobagia rĩrĩ, atĩ no menya ndaimono igeragia kũhitha. No menya no ũhoro gũ ikobi haha nĩ ndaimono ũtarona. Kũigua kũna mũndũ hihi ndagũthiĩ ikobi na we ndũrona. Na auga nĩ agũthiĩ ikobi. Koguo ndaimono ĩ hau no ndũramĩona. No tũgũcũthie nĩkĩ ũguo na nĩkĩo ona ciĩka maũndũ ta macio ũguo. No na ithuĩ ndaimono na nĩ ngwenda barũthi mũndũ wothe ona tananjĩria haha mũndũ anyite haha. Ndaimono ndĩkũĩ. Ĩĩ, reke njokerie ũguo rĩngĩ. Ndaimono nona ndĩhotaga kũmenya mũndũ nĩ fulani. Ko ndũkanenderio guoya. Ah, ndĩroria atĩrĩrĩ, Jesu hĩndĩ ĩrĩa Gethsemane athire kũnyitwo rĩ, thigari ici nĩ maronio nĩ Judas, maronio nĩ ũrĩa no marathiĩ makamwetha makamwaga, na nĩ maronio nĩ Judas makĩra ũrĩa warĩ kũmumunya nĩwe, na agathiĩ no maramwetha makamwaga. Nginya Jesu wĩ boco akĩmũria no mũretha to akĩonia andũ mamwethire ĩ methire ĩ ne hau so no matiramuona. Ũguo ũguo ĩyo nĩ robo itũ. Ĩĩ, na ndũkũririkana he hĩndĩ nginya Elija haha Obadia mwĩri atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Elija ĩrĩa Elija ĩrĩa Obadia atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre Ahabu ndĩ haha oke. Mũndũ ngĩmwĩra niĩ ndingĩthaka ithako ta rĩu niĩ. Niĩ we nĩ ngũĩ no ũikare haha ndehe Ahabu haha roho akwoe tuoka tũkwage ho so na nĩ ngũragwo. Ĩno nĩ experience ya andũ a Ngai. Na I wish ko andũ a Ngai no mamenye hinya ũrĩa makuĩte. I wish ko andũ a Ngai no mamenye ũrĩa tũkoragwo tũgitĩrĩtwo nĩgetha ũtige guoya atĩ ona wĩitĩrwo nginya kĩndũ ta kĩu mũndũ ũcio arakũria hau rĩ, atĩ no ũhĩtũkĩre hau no gĩtagarare no menye no ũgũtũra muoyo tondũ wĩ mũgitĩre. No mũndũ ũcio ũkamenya agwethete agakwaga tondũ ũrĩa Ngai akũgitĩrĩte. Ũrĩa bũrũri ko tũmenya maũndũ mothe ũrĩa tũkagĩrĩrwo. Ai! Mĩtino ĩrĩa Ngai anatĩria ũbangĩirwo. Tondũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩgũbangĩra nginya accident. Ũcio ũroka nginya mũrango-inĩ. Ona tigo ũcio mũndũ ũgũbangĩire accident actually nĩgetha ũkiuma rĩ ũhĩtũke indo ta icio nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ rĩ wone mũtino. Bũrũri andũ mangĩmenya mĩtino ĩrĩa magitagĩrwo me barabara ona mangĩtũra merĩte Ngai nĩ wega. Haha, ĩkoragwo mĩingĩ mũno. Na thikũ ici kũratuĩka wachawi nĩ mongererekete mũno. Cases cia wachawi nĩ nyingĩ. Actually bũrũri rĩ, ndiĩkaga kũhũthĩra kuongerereka kana nĩ tondũ andũ matirĩ nĩ maraciumaga. Andũ marauga gũtirĩ no rĩu rĩ nĩ meyumĩrĩtie mũno. Mararĩ kuo no nĩ mehithĩte. No rĩu rĩ thaa ici rĩ nĩ maumĩrĩte makanjia kuonekana. Rĩu thaa ici andũ andũ ta rĩu andũ matirĩ masoneke rĩu maronekana wega macetani. Arabu rĩ tũrũgano tũtũ maheanaga rĩ nĩ tũ expose ngoma mũno. Ũkona andũ matireciria atĩ nĩ kũrĩ ma agent, andũ matireciria andũ mũndũ nĩ endagio kwa ngoma kana mũndũ nĩ endagia kwa ngoma. No rĩu waigua story mũndũ ũraheana yake ũkamenya haiya kumbe maũndũ maya nĩ real. Tondũ maigua tarĩ tũrũgano twagĩtũrĩte tũtĩkĩtie nĩ tũrũgano. Ĩĩ gũtirĩ maũndũ ta macio ona gũtirĩ wachawi gũtirĩ. Ona tiga ũguo tene rĩ mũndũ angĩrokire gũcea ndeto icio rĩ no tiganai nake nĩwe ũhana ũguo. We nĩwe tiga ũguo nĩ gwĩciria nĩ gwĩciria mũno. Ũndũ ũngĩ twĩkaba rĩ. Yes. Nĩ ngorete andũ aingĩ mũno makĩgiĩka na ũhoro wĩgiĩ Ngai kwaria. I think kũringana tũkabĩte njĩra 14 cia ũrĩa Ngai aragia, aragĩria mũndũ. No andũ aingĩ nĩ marenda mũno kwarĩria na audible, kwarĩrio na audible voice. Ah, ũndũ ũcio nĩ ũragia. No no voice ĩyo hau nĩho ngoma arokĩra. Bũrũthi ndigũkũhitha hau nĩho ngoma arokĩra. Akaria. Bũrũthi aria ũria andũ arĩa othe maragĩrio nĩ Ngai. Ĩĩ. Ũke hau ũrie atĩrĩrĩ we waragĩrio nĩ Ngai ũmũrie atĩrĩrĩ odd voice voice rĩ nĩ maita maigana yũkaga. Andũ arĩa manarĩria ndanathikĩrĩria nginya testimony ya Benny Hinn akĩaria hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩ ti maita maingĩ anaigua nginya mũgambo. Mũgambo ndũkaga atĩ hingo ciothe. Ĩhĩ. Na haha nĩho thĩna tondũ bũrũthi rĩ njũragia kĩũria Ngai ekũ? Ngai e thĩinĩ wakwa. Haya koguo akĩaria kũria kuma kũ? Kuma tondũ angĩkorwo bũrũthi niĩ ndĩ haha studio-inĩ ũra expect njarie na nja ngwaria ndĩ na kuma na thita ndĩ studio-inĩ. So Ngai e thĩinĩ. Haya, no menye roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtwaragĩria rĩ ekũ? E thĩinĩ waku. Koguo roho wa Ngai etwo kwaria rĩ ekwaria mo thĩinĩ waku kana na nja? Thĩinĩ waku. No wĩ na nja mũno nĩ ndaimono tondũ citikĩrĩ thĩinĩ waku. Ĩĩ, koguo wathikĩrĩria more of na nja no kũigua nĩ ndaimono ti Ngai tondũ Ngai e thĩinĩ waku. Koguo anytime Ngai arenda kwaria rĩ aragia from within. Koguo maita maingĩ ti na nja. Ona voice is a voice from within. Koguo hena mũgambo ũraria thĩinĩ waku. Ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria, bũrũri na hĩndĩ ĩrĩa ndanaigua Ngai akĩnjarĩria, ũguo Ngai araria from within, nĩ araria kuma thĩinĩ waku. Na nĩkĩo no wekĩre ũndũ, no we plant ũndũ thĩinĩ wa meciria maku. Ta rĩu mũndũ ta Petero rĩ, ndamenyire akĩarĩrio. Hĩndĩ augaga we nĩwe Kristo, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo kĩ akĩrwo ti mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ na thakame wakũguũrĩrio ũguo. Peter ndamenyire nĩ aguũrĩrio. Peter no kwaria aragia. Ona in fact nĩ Jesu wamwĩrire ũcio nĩ waria ũguũrio. Koguo bũrũri nĩ ũkorwo ũkĩaria na waria ũguũrio no ndũramenya. Ona ũgĩkĩaria family-inĩ kwanyu, waria ũguũrio na ndũramenya nĩ ũguũrio waria thĩinĩ wa family. Na waria kiugo wateithia family, no waria revelation. Kĩrĩa family magũbatara kũigua, waria revelation ĩyo, no ndũkũmenyaga. Koguo nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndanona andũ mathiĩte kwĩhinga, ti ndenda kwĩhinga ndukũ 40 Ngai anjarĩrie na mũgambo. Ũkaigua mũgambo wa ngoma. Ndakwĩrire he brother njũĩ, yehingire ndukũ 40 nĩgetha igue Ngai akĩaria na mũgambo. Ndukũ ya 41 ĩkĩgũrũka. In fact, nginya thaa ici ndĩrĩ yacokana. Ndĩrĩ yacokana. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa eciragia Ngai akwarĩtie tiguo arĩrie. Na nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ, ndũkanende Ngai akwarĩrie atĩ ũturĩre Ngai gacĩra, atĩ Ngai no nginya ũnjarĩrie ũũ. Ah, ah. Bũrũri Ngai aragia na njĩra nyingĩ, na no nginya tũrekererie roho wa Ngai nĩgetha njĩra ĩrĩa ĩrenda gũkwarĩria nayo akwarĩrie. Na nĩ ngũririkana ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, no ũbange gũthiĩ kwĩhinga nĩgetha Ngai akwarĩrie, arie na mũthenya wa mbere, no we ũgũthe thikũ 40 ũtarĩ wamenya nĩ aririe. Ah, tiga ũguo ĩni Ngai ona ona ũngĩgĩbanga ũguo kwĩhinga. Rĩu Friday Friday nĩ twĩna kesha nene mũno kanitha-inĩ. Wow. Tũramĩta a healing kesha. Oh. Na tũkanjia kũhinga kuma Monday. Wow. Na rĩu rĩ, no ũbange tũrahinga kuma Monday, arie Sunday. No mũkorwo kiumia kĩgima mwetereire arie. Ĩĩ, na aririe Sunday mũtanjĩtie. Tondũ no rĩu thĩna atĩrĩ, nĩ ũrĩa wetereire arie tiguo aririe. Tondũ wetagĩrĩra arie na dimension ĩyo, no arie na dimension ĩngĩ. Rĩu ũcio nĩguo thĩna, ũcio nĩguo thĩna ũkoragwo naguo. Na rĩu rĩngĩ Ngai rĩngĩ arenda most rĩ, no wega ũmenye, Ngai nĩ aragia na kiugo maita maingĩ. Na rĩu rĩngĩ aririe na kiugo, no we rĩ, ndwĩtĩkĩ-, na nĩkĩ, bũrũri ĩkohe topic ndĩramenya tũrĩ ta kũ, na ndĩramenya twarĩkia topic ĩno twĩrenda kwaria ũhoro wa demonic how to deal with demons and demonic oppression, twarĩkia topic ĩno rĩ, nĩ ngũtakwo topic ya faith. Alright, yeah. Nĩgetha bundithie mĩthemba ta 10 ya wĩtĩkio. Nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ, wĩtĩkio rĩ, kĩndũ fulani kĩatanga, tondũ tũngĩtangatha ũndũ haha, tondũ ndaigua ndano mũndũ ũmwe akiuga atĩ hoya thĩinĩ wa miracle service tũrĩ nayo rĩ, nĩ arahonire. Wow. Na ti rauga ĩrarĩ powerful mũno, ĩramũkũrire mũno. Na ndĩna testimony cia andũ aingĩ maramũkagĩra healing. And ta rĩu he mũtumia ũngĩ, ta rĩu he mũtumia ũkire Tuesday kanitha-inĩ, akora Tuesday rĩ, ona itahoire andũ tanjĩtie kũrĩ na andũ, Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe mena growth na maimbĩte nda ciao, tondũ wa fibroids kana growth rĩ, nĩ mekũhona. Niĩ bũrũri ndaigua ũguo rĩ, niĩ ndũgamagia maũndũ maingĩ, ngiuga atĩrĩ, mũndũ wothe wĩna growth na ũimbĩte ndoka, mokĩona nda cimbĩte ũũ. Ũngĩciria nginya nĩ nda, ona mũngĩmahia, onawe. Wakĩona nĩ nda biũ, tondũ ĩkinyĩte nginya gũkũ. Ĩĩ, rĩu ũngĩra aranyandĩkagĩra okĩnjia mũhunjia nderahũire othe. Growth ĩrĩa ĩra disappear. Tondũ kĩ, no nĩ wega ũmenye rĩrĩ, declaration ĩrĩa ya mĩkwo, mĩamũkĩre. Angĩkorwo mĩkwo, ta we mũndũ wangĩ mũno kĩnjĩra atĩ, atĩ aretereire Ngai gwa kahinda kanene mũno. Nĩ Monday, Monday. Monday tũkĩhoya rĩ, tũkĩhoera ngothi, no nyendete kũhoera ngothi mũno. Tũkĩhoera ngothi nĩgetha andũ magĩe na ngothi njerũ. Atĩ wetĩkirie ũguo, atĩ ndareciragia atĩ Ngai no amũhe ngothi. Hwaĩ ndĩrathoma message yake akĩnjĩra atĩ arerorire, atĩ arona nĩ mena ngothi njerũ. Na no mene Monday, rĩu ira nĩ Wednesday, koguo no Tuesday, na nĩ onire ngothi yake nĩ auma, anjia kũgĩa na ngothi ĩngĩ njerũ. No ndĩreciria Ngai no mũhe ngothi njerũ. Koguo nĩ wega declaration ya mĩkwo rĩ, mĩamũkĩre. Ona wĩrwo nĩ ũkũgitĩrwo, wĩrwo nĩ ũgũtũrĩkania, wĩrwo nĩ ũkwandĩkwo wĩra, tiga gwĩciria kwandĩkwo wĩra atĩa. Aca. Mũkĩre kiugo kĩu nĩ ũguo Ngai aria. Ũguo kiugo kĩu kĩaria nĩguo gũkũhanĩka. No ũndũ ũcio nĩguo ũhanĩkaga. Ngai akĩaria no ahũthĩre thũ yaku. By the way, gũtirĩ mũndũ, ta reke ngwĩre kĩũria. Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Haya, ta rĩu kesi ya Jesu hĩndĩ yambagwo mũtharaba-inĩ rĩ, na we no arĩirie ũhoro wa Jesu. Tarĩu kwarĩria ũhoro wa Jesu. Ti rĩu tiga ũhoro wa Kebaci. Tiga to ũranjĩraga atĩ arahotire na niĩ arahona. Rĩu rĩ, haha rĩ, mũtumia wa Pilato nĩwe warotire. Agĩũka akĩra mũthuri wake, we mũndũ ũcio ndĩrarotire ndarĩ na wĩhia. Rathi nĩwe warota ndarĩ na wĩhia. Andũ ta Nebukadneza arĩa maragĩrio thĩinĩ wa Biblia matakĩrĩ ahonoku, arĩa marotaga matarĩ ahonoku. Indo tondũ ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli matiarĩ ahonoku. So na nĩ maragĩrio, nĩ wega ũmenya nĩ maragĩrio. Ĩĩ. So koguo nĩ wega understand ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra kwaria. No ũhũthĩre nginya kana gaku. Tondũ ona mwana ũrĩa waku no mũhũthĩre. Tarĩu he hĩndĩ ĩmwe Zibi atũtheketie mũthenya ũmwe, okaga na nĩ egwĩka ũguo maita ta mana. Ĩĩ. Rĩu ai areka ũguo atĩa? Agathiĩ, agathiĩ kwĩ mami, mami stand up. Daddy, stand up. Tũgakĩrũgama. Ah, ithuĩ tũgakĩrũga nĩkĩ tũrerwo akoya guoko kwa kĩrĩa my wife na akoya gwakwa agatũnyitithania. God bless you. Haya. Mwana arĩ eciria tũkũnyitithania ũguo egwĩka ũguo maita mana agĩikarangaga ũguo ageciria aikarĩte gĩtĩ-inĩ agokĩra. Atĩ, "Mami, stand up. Daddy, stand up." Agatũnyitithania ũguo agacoka agacoka agathiĩ aikara harĩa thĩ agatheka. Rĩu nĩ Ngai ũratwonia tũrai mũikarĩte ũguo. That's the thing, nĩ kana no nĩ karerio. So gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩrwo gwĩka atĩa. Karibu rĩu tũkĩigua kiugo gĩtigĩrĩre nĩ wa subscribe, hihinya notification bell, ũcoke ũ click join button na nĩgetha rĩu tũigue kiugo kahora kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwaria ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ hihi no ũkorwo na kĩũria nĩ ũgũikara ũgĩkĩandĩkaga hau na no twende mũthenya ũmwe mũrĩũrie ciũria itarahutania na iroto, ciũria ici ingĩ general ta icio cia witchcraft na kĩ. Maitha nĩguo ndĩugaga atĩrĩ tukona hĩndĩ ĩmwe tiga rĩu tiga iroto rĩu ciũria ici ingĩ ciothe ici cia witchcraft, ũhoro wa curses. Tondũ andũ marona maũndũ maya magakira matiaragia. Ũgathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Kumbe nĩ kaũndũ ũngĩagwetire haha tũkwĩre anja yakwa maũndũ maku mahũthũ. Na gathire. That is it. Ta rĩu no ũkorwo ũramena kanitha ĩrĩa ũthomaga tũhũ. Ũkorwo kĩrĩa kĩragũthĩnia nĩ njirani no ndũĩ. Wĩcirie nĩ kanitha. So it's very good. Ciũria icio nĩ wega gũciũria na nĩgetha ũkore wahota gũkora nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, kaũndũ kanini ũgũteithio na knowledge ĩyo tondũ haha tũkĩte gũgũteithia. Na koguo nĩ nĩ njũĩ atĩ wĩ ũmwe wa andũ arĩa mekũgunĩka nginya nĩ topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩ maũndũ maingĩ mũno ũkũmaka waigua topic ya ũmũthĩ ũtaroĩ. Na nĩkĩo ndamba kwamba kũhe andũ kĩrĩa at least caution kũmera atĩ tũtireni maũndũ ma nĩgetha metigĩre. That is it. Tũrĩ nĩgetha mamamenye na nĩgetha after kũmamenya rĩ tũcoke tũmonie onea na mangĩmatoria atĩa. Ĩĩ. Bũrũthi he kaũndũ kagwĩtwo haha niĩ ndirĩ ndaka understand. Ĩĩ, rĩngĩ no ũndeithĩrĩrie. Atĩ what God cannot do does not exist. Niĩ ndirĩ nda understand statement ĩyo. What God cannot do does not exist. Ĩĩ, ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Ũguo na njĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, ũcio atangĩka rĩ ndũrĩ kuo. I mean, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Rĩu nona statement ya mũico ũcio ũrĩa atangĩka ndũrĩ kuo. Rĩu hau nĩho hena thĩna naniĩ. Tondũ Ngai ndũrabatara kĩndũ tondũ nĩ exist. Eka nginya maũndũ marĩa mata exist. By the way, tondũ he mũini wainire atĩrĩrĩ, ekaga maũndũ nginya in ways that we cannot That's see. the thing. Ũguo tũtingĩona rĩ, kĩndũ ũtarona ndũngĩciria kĩra exist. Ngai ndekaga ũndũ ũrĩa ũra exist tu. Ekaga ũrĩa ũra exist, ona ũrĩa ũtarĩ ũra exist. Tondũ ona ũmbi ũrĩa ũmbire ũtangĩ existaga. No menye we rĩ, e beyond kũ exist. Ta rĩu angĩkorwo akũĩ ũtanombĩka nda-inĩ rĩ. Ũguo ndũra exist hĩndĩ ĩyo ũtanombĩka, no nĩ akũĩ. Kana ũndũ wĩ kuo nĩkaga tondũ ndanakĩona maũndũ mangĩ matarĩ maiguĩka ũkona kĩama kĩngĩ kĩaringĩka ndũrĩ ũiguo rĩ kũigua gaika kĩu nĩ kĩama kĩnene kĩu nĩ kĩaringĩka. So beyond whether ũndũ nĩ exist kana ndũra exist, Ngai no wĩke. Ngai angĩkĩrũgamia nyũmba haha na akorwo we Ngai ĩĩ nĩ haha ũguo na gũtirĩ na gũtirĩ kuona kũiguĩka ũndũ ta ũcio ĩrũgame rĩera-inĩ nĩ tondũ wa Ngai. Kathĩ ĩrũgamĩte kũ? Ĩrũmĩte marĩkũ mũgĩte in the book of Job ahang'ĩte thĩ upon nothing atĩ mĩcurĩtie handũ hatarĩ kĩndũ. Hau nĩho tũcurĩtio. By the way, ũngĩũria rĩ, ũngĩrora hĩndĩ ĩno tũracorerwo nyamũ ici atĩ andũ nĩ maroima thĩ gũthiĩ ithĩ iria ingĩ. Ũngĩrora ĩrerete ha? Maandĩko maugĩte wega ibuku-inĩ rĩa Ayubu atĩ amĩcurĩtie handũ hatarĩ kĩndũ. Amehang'ĩte upon nothing. Meaning to God nothing is something. To God. Tondũ amehang'ĩte upon nothing na ĩgacuha. Koguo to God hau kĩu kĩu gĩtarĩ ho kĩho. Wow. Rĩu koguo rĩ, karibu nĩgetha rĩu tũkĩigue kiugo na nĩ wega ũkorwo na diary ta niĩ. Ũmũthĩ nĩ tũrandĩka barũthi nĩ ngũmera ũguo na nĩ tũra na na atĩ he mũndũ mũhunjia ndũkarie ihenya. Atĩ ndikarie ihenya. Na ndiraria na ihenya ũmũthĩ. Ici nĩ imwe cia topic iria ũrabatara diary. Ici no nginya, ici no nginya. Arabu nĩ tondũ wa ciũria iria ũngĩenda kũria, nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ kũria kĩũria ũmũteithĩrĩrie. Yes. Koguo no wega wĩharĩrie. Na nĩ wega ũmenye Ngai nĩ egwĩka na Ngai nĩ eka maũndũ ma magegania. Na no wega hakikisha nĩ ũgũteithia nginya Andũ anyu. Sure. Ĩĩ. Na tuge bũrũri nĩ wega tuge twananjĩria atĩrĩrĩ, ũrĩa tũraria haha towe tu, teithia mũndũ ũngĩ. Sure. Ona ũngĩoya mũndũ mũthĩ ũrutane handũ hangĩ Ĩĩ. nĩ wega. Ĩĩ, thĩ rutane handũ hangĩ. Ĩĩ, at least mũndũ ũngĩ ateithĩke. Mr. Maina nĩ ahunjagia yeah, fellowship kwao. Mr. Maina? Ĩĩ, niĩ tũkĩarangia CEO? nake ũguo rĩ, ĩĩ. Okay. Ekũnjĩra atĩ Sunday ĩno nĩ ndĩrahunjia gwitũ anga service ya kaigana. Rĩu rĩ ngamũria we. Aria ũhoro wa Maina Marara. Ĩĩ, akanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ beta gatagatĩ ka arĩa twĩ nao rĩ, ngamũria beta atĩa? Atĩrĩrĩ, twakĩu tũhunjagia hau rĩu nga pick several points ngagĩtua kĩhunjio. That's it. Ngĩmenya twĩna hunjia ingĩ tũrarera ĩ. Ah, ah, kwanja he mũndũ ũrĩgĩte gũthekia akĩnjĩra atĩrĩ atĩ niĩ ndithaga kĩhunjio roho angĩkwarĩirie. Ũkũhũthĩra kĩu gĩaku. Atĩ roho arakĩaria atĩ ũngĩ na nĩ arĩtie ũguo. Ndiũĩ kĩu. Ĩĩ by the way ũcio rĩ. Ĩĩ nĩma ndũngĩeterera auge ũndũ ũngĩ na nĩ ũigire. Ngwamba kũmera ũguo auga. Yes, na nĩga bũrũthi nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ haha rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hena mũndũ wandĩka haha na ndigua Kate Waithĩra Ĩĩ. atĩ arabatara kiugo kĩa encouragement from you people. My leg is going to be amputated. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgĩthikĩrĩria sermon ĩno. Ĩĩ. Acha, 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 he mũtumia tũrahire Tuesday kĩama atĩ okire akĩnjĩra atĩ mwana wake arenda gũthĩnjwo, gwĩkwo operation, tondũ hena indo arenda gwĩkanga atĩ kĩ ngĩtheka atĩ akĩona ta itarĩ serious, ti ndathekio nĩkĩ. Ĩĩ. Ndamenya gũtheka kũu nĩ kũhona. Ĩĩ, ngĩmwĩra atĩrĩ, mamu, nĩwona ũguo ndatheka nĩguo gũtheka, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka. Rĩu ũratũrahagĩra testimony atĩ gũtirĩ ũndũ kwahanĩkire. Ĩĩ, koguo nake onokorwo wĩrĩtwo ũguo, ĩyo nĩ riboti na nĩ wega tondũ twĩte mandagĩtarĩ na ũcio nĩ wĩra wao, no he handũ hakinyaga Ngai akĩingĩra gatagatĩ akarũgamia, aka intervene nginya ndagĩtarĩ ikamaka. Atĩ Ngai ũrĩa wateiragia ikuũ no aracitĩria. Ĩni akĩrĩ kuo. Nowe. Ĩĩ, akĩrĩ we tũragoca nginya ũmũthĩ. Ona mũini wa rwĩmbo uga nowe ũrĩa. Ehe. Ti nginya buga kabiro cira ugati ona kĩhũthĩra gĩkĩ nĩ kĩhunjagia. Rĩu bũrũthi rĩ, ah, nĩ twoka ũmũthĩ. Nĩguo. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria topic controversial. Ĩĩ. Ĩĩ. Na topic nditũ hanini. Na ti nditũ hanini, nĩ ndita nditũ. Nĩ ndita nditũ. Sure. Tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro ũrĩa ũngĩhota gũtoria maroho. Na ũrĩa ũngĩhota ũhinyĩrĩrio nĩ maroho rĩ, ũngĩhota kwĩbutania maũndũ macio atĩa. So dealing with the demons and demonic oppressions. Tondũ andũ nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ maroho, ũngĩhota kũdeal namo atĩa? Na bũrũri ndingĩaria ũhoro wa maũndũ macio mothe itanjĩtie harĩa ndĩrenda kwanjia. Ĩĩ, itanjĩtie harĩa ndĩrenda kwanjia. Na no wega bũrũri tuge atĩrĩrĩ, he handũ verse imwe ndĩrenda gũthomere. Ah, itananjĩrĩria, ndianjĩrĩirie. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 2 mũhari wa 11. Akorintho wa kerĩ 2:11. Akorintho wa kerĩ 2:11. Yeah. Akorintho wa kerĩ 2:11. No wega twanjĩrĩrie hau nĩgetha mũndũ wothe watũthikĩrĩria tũmwĩre. 2:11. Yes. Haya, ndĩkua. Ĩĩ. Verse 1. Ĩhĩ, Akorintho wa kerĩ 2. Oh, 2:11. Akorintho wa kerĩ, Akorintho wa Akorintho, kerĩ, eh, two. chapter 2, Oh, yeah. right. Verse 11. 2 verse number 11. Okay. No rĩrĩ, nĩ gũtua ndatuire na ngoro yakwa atĩrĩrĩ, atĩ ndingĩcoka kwanyu ndĩna kĩeha. Ĩĩ. Tondũ ndagĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũiguithia, ndagĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũiguithia kĩeha rĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkĩngenia niĩ arĩ ũrĩkũ, tiga o ũcio ũiguithĩtio kĩeha nĩ niĩ. Ĩĩ. Na ũhoro oro ũcio noguo ndakĩandĩkire, Ĩĩ. nĩgetha ndoka rĩ, ndikae kũiguithio kĩeha nĩ acio njagĩrĩirwo nĩ gũkenio nĩo. Nĩ ũndũ nĩ ndehokaga ũhoro wanyu inyuothe atĩ niĩ ingĩkorwo ngenete rĩ, ona inyuĩ inyuothe mwaya gũkena. Ũrathoma, bũrũthi ũrathoma 2 Corinthians chapter number 2 verse number 11. Okay. Ĩĩ, nĩ ndakĩigua tio kĩrĩa. 11. Nĩgetha tũtikahĩtwo nĩ Hau nĩho, Shaitani. hau nĩho, hau nĩho. Haya. Ĩ, manjĩri 10, manjĩri Ĩĩ. 10, onokorwo tiho ndienda kũrĩ 10, ndĩrenda kũrĩ 11 nĩho ndĩrenda kwambĩrĩria. Nĩ ground ndĩrenda kũrĩ. Ehe. Mũndũ ũrĩa inyuĩ mũngĩohera ũndũ, Ĩĩ. ona niĩ nĩndamuohera. Okay. Amu niĩ hakwa rĩ, ũndũ ũrĩa njoheire mũndũ, Ĩĩ. ingĩgĩtuĩka ndĩna ũndũ ndĩmuoheire rĩ, Ĩĩ. ndĩmuoheire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wanyu Yes. mbere ya Kristo. Ĩĩ. Nĩgetha tũtikahĩtwo nĩ Shaitani, Ehe. O nĩ ũndũ wa gũtũhoota naguo, amu maũndũ marĩa tũtirigagwo nĩmo. Koguo aba ũrauga atĩa? Maũndũ marĩa caitani athugundaga tũtirigagwo nĩ, koguo nĩ ũru mũno kũrigwo nĩ ũrĩa arathugunda. Tondũ Paul arauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa caitani athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Koguo devices na schemes ciake nĩ tũbatiĩ ũmenye atĩrĩrĩ, caitani athugundaga atĩa. Schemes ici nĩ irĩkũ? Ũngĩaga kũmenya devices iria ahũthagĩra, no wĩkore we mwenyewe wĩnacio na nĩcio ngoma arenda. Ta rĩu bũrũri no ũkore wĩkĩrĩte kĩndũ, wĩkĩrĩte bango haha, na bango ĩyo nĩ demonic, no tondũ ndũĩ ĩyo, ndũĩ nĩyo caitani ahũthagĩra kũhinyĩrĩria gwaku. Koguo rĩ, your ignorance rĩ, ya gũkorwo ũtoĩ rĩ, ndĩratũma caitani age Actually ya kũhinyĩrĩria. Gĩthũngũ yugĩte ndũkaigino, nĩguo yugĩte ndũkaigino devices cia caitani, nĩguo yugĩte tondũ waigino rĩ, egũgũtoria na ignorance yaku. So kĩrĩa gĩtũmĩte Akristiano matorio nĩ kũigino maũndũ maingĩ. Bũrũthi, this life is spiritual. Okay, reke bũrũthi tũke haha ta bũthi Efeso 6. Tũtiambĩrĩirie tondũ tũtidivainĩte maũndũ, nĩ kwanjĩrĩria tũranjĩrĩria. Efeso 6 mũhari 12, Efeso 6 mũhari 12, Efeso 6 mũhari 12, ehe. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Koguo tũtigianaga na andũ mena mwĩrĩ na thakame. Bro, tũtigianaga nawe. Eh, tũtigianaga na andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũgianaga na No nĩ gwa kũgiana na mothamaki, Koguo tũgianaga na mothamaki, ehe, ona mahinya, ona mahinya, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Ona mbũtũ cia maroho moru ciĩ kũrĩa igũrũ. Koguo koguo twĩrwo atĩ nĩ tũgianaga, barũthi. Koguo ũkĩruta wĩra, ũhikanĩtie, ũgĩka maũndũ maku, nĩ kũrĩ kũgiana. Na ndũragiana na neighbor. Neighbor ũcio rĩ, nĩ he kĩndũ kĩramũhũthĩra, kĩu nĩkĩo kĩũru. Ũngĩaga kũndina kĩu rĩ, neighbor ũcio nĩ gũgũtoria. Koguo rĩ, no nginya ũmenye rĩ, tũgianaga na kĩ? Tũtigianaga na mwĩrĩ na thakame, tũgianaga maroho maya. Ũngĩaga kũmenya maroho maya, njĩra iria mahũthagĩra, wahota gũkorwo nĩ wahingũrire kamũrango na ngoma nĩkĩo atũraga kũhinyĩrĩirie. So ndũngĩa igino na ndũngĩa assume njĩra iria ngoma ahũthagĩra. Koguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ahũthagĩra, nĩ atĩ ĩkaga. Ndagakorwo rĩu kanyamũ karĩa ũigire nyũmba, gatambaya kau ũigire nyũmba karĩa ũkomagĩra, nĩko ngoma ahũthagĩra. Na kau nĩko wathire ũkĩneo kĩrwo gaka wakeigĩra, ngoma ndagoka gwaku. Na nĩko arahũthĩra kũingĩra. Kau nĩko wahũthĩra kũingĩra. Na ngwĩciria tũkĩrĩkia kĩhunjio gĩkĩ gĩkorwo he kanyamũ wananeo rĩ, Ite. Tondũ he hĩndĩ tũheanĩte testimony haha ya mũtumia ũcio waheanire akiuga athire akĩnengerwo gatambaya na akĩuma gaka nĩ gaku, ndũkanengere mwana. Ndiũĩ ũrĩa koirwo nĩ mwana, no ũrĩa nĩ amenyire koywo nĩ mwana. Ona hakĩrĩ mũndũ ũngĩ anjĩrĩte nĩ aheirwo gatambaya akĩrwo acomorage tũrũrigi akĩmeragio mũthenya atĩ gũtirĩ mũrimũ ũkamũkora na ndakarogeka. Gatambaya karutaga karũrigi akameria. Bũrũri ĩyo ngĩitũ ĩ karũrigi kau kangĩthiĩ kohe mara, kangĩthiĩ kohe mara, ũngiuga atĩa rĩu? Ĩ si ũndũ ndũmenye harĩa caitani agerage no ũmenye maũndũ mangĩ. This life is more spiritual. Na bũrũri no nĩo karũrigi haha ndiakũrire mũtumia ũngĩ ndĩraheanire testimony mwana tarĩ jokes. Okire ngĩmwĩra niĩ ndĩrĩ mũtumia ũcio ngĩona ena nyoka, ngĩmwĩra wĩna nyoka wĩigĩire. Akĩnjĩra ndirĩ niĩ. Ngĩmwĩra wĩna nyoka nyũmba. Kĩnjĩra niĩ ndĩ mũhonoku. Ngĩmwĩra nĩ wĩ mũhonoku no nyoka. Kĩnjĩra niĩ mũhonoku. Ngĩmwĩra ndinakwenda ndũrĩ mũhonoku. Ĩĩ, no wĩna nyoka, wĩna nyoka yaku na nĩyo ĩkũrĩaga, yaku ti ya gũtũmwo. Macini wĩrĩtwo wĩna njoka nĩ wambe andũ. Twagianire na mũtumia ũcio hatia nyoka yumĩre. Ngĩmũria mama, reke twarie ma. Rĩu nĩguo ndakĩmũcokirie ngĩmwĩra atĩ, mami, ithuĩ ndwathiĩte kwa mũganga, ta njĩra. Kĩnjĩra ndathiĩte kwa mũganga ĩ na ngĩneo. Rĩu aneirwo karũrigi gakũnjĩtwo, nakĩo karũrigi kau rĩ, akaiga gĩtanda-inĩ rungu nĩgetha ndone mũthuri wa no karũrigi kau rĩ, nĩgecenjia gĩgatuĩka nyoka ĩgoka gũkoma nake. Rĩu nake ugaga atĩrĩrĩ, atĩ nyoka nĩ gũtũmĩra ũtũmĩi, no ndamenya karũrigi karĩa rĩ, nĩko gatuĩka nyoka. Na buthi hĩndĩ ĩngĩ ndatarĩria ngiuga atĩrĩ, ũngĩona kĩroto-inĩ karũrigi karoka, no ũmerie karũrigi na nĩ kĩroto-inĩ, irio wone nĩ irio ũrarĩa, no irio iria cina karũrigi, karũrigi karĩa rĩ, kaingĩra ndarĩ, nĩko gatuĩkaga nyoka. So ngĩmwĩra karũrigi kau rĩ, ta thiĩ ũkarute wona ndũkuona kĩu rĩngĩ. Kĩmwĩra nĩkĩo akĩnjĩra, "Ah, ma ndirĩ ndakaruta, karĩ hau gĩtanda-inĩ." Ngĩmwĩra thiĩ ũrute, nĩkĩo ndakwĩra wĩna nyoka we mwenyewe. Aruta ndahoirwo nĩ mũndũ ũcio no gũthira wathirire. Koguo he andũ matarabatara mahoya haha. Ĩĩ, barothi ndiakwĩrĩ he mũtumia wĩrĩgĩte gũkua, na mũtumia ũcio okire arehetwo kanitha-inĩ, ngĩmũkania ngĩmwĩra ndigũkũhoera, amba ũthiĩ ũrute kĩndũ kĩu wĩigĩte gwaku nyũmba. Aigĩte harĩa mũrango-inĩ gĩa kuoha mũthuri. Ngĩmwĩra kĩndũ kĩu nĩ wagire kũhingia ũrĩa mweranĩte na mũndũ ũrĩa, nĩkĩo kĩrakũrĩa, thiĩ ũrute. Akĩnjĩra ndirĩ no mĩrũ nĩhithaga mũthuri. Rĩu makĩna mũthuri, ndirĩ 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 kĩndũ. Ngĩmwĩra wĩna kĩo. Ngĩmwĩra mami, ndigũkũhoera ũtathiĩte kũruta. Ĩĩ. Na mũtumia ũcio rĩ, Wani akĩregire kũruta. Ngĩmwĩra thiĩ weciria nĩ ũkũruta rĩ, ũka ũnjĩre. Aya. Akĩinũka. Ĩĩ. Rĩu rĩ ndagĩthire akĩruta. Agĩikara akĩrwara ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa okuhĩrĩirie gũkua nĩguo aririe. Akiuga niĩ mũthuri reke ndĩyumbũre. Ĩĩ. Kĩrĩa ndĩragwo nĩ mũhunjia kĩ harĩa. Kai. Mũthuri agĩthiĩ gũkĩnyita ũguo gũkĩruta rĩ, mũtumia no gũtuĩkana atuĩkanire na agĩkua. Agĩthikwo, athikirwo kĩ? Kĩndũ angĩaugire, ti kaba aherage. That's the thing. Kaba uga ũkũragwo. Ĩ, no mena kĩenda mũthuri amenye rĩu mũthuri. Rĩu wakua Akĩrĩ wakĩmũtiga. mũhonoku. Nĩ sawa Arĩ no mũhonoku. wakua wakĩmũtiga. Acha. Andũ matimakagio nĩ Mwana kĩbũrũri. akiuga ũndũ arĩ borithi. Andũ mamakagio nĩ andũ nĩ andũ ti Ngai. Ngai. Acio akiuga ũndũ arĩ borithi. Andũ mamakagio nĩ andũ marauga ti ũrĩa Ngai. Kwa andũ mamakagio nĩ Ngai. Maũndũ mangĩ nginya mekagĩrwo hitho-inĩ matingĩkĩrwo hitho-inĩ. Nĩ ũndũ mamakagio nĩ andũ barothi kũnyona atĩa? Pastor ekũnyona atĩa? Ndĩhithaga pastor no ti Ngai. Tondũ kũu mũthĩ ũyũ nĩ Ngai barothi. Andũ mangĩmenyaga Ngai e kũndũ guothe. Ona ũrĩa ndĩreka gũtirĩ mũndũ ũranyona Ngai nĩ arona. So koguo ũngĩtigagĩra Ngai no ti mũndũ. Andũ aingĩ ũmũthĩ ti Ngai metigagĩra nĩ andũ. Andũ mekuga atĩa? Mekũnyona atĩa? Mekũngua atĩa? Ĩngĩanĩkwo Facebook. Ĩĩ. Wewe ũretigĩra kwandĩkwo Facebook no ndũretigĩra ũrĩa ũkandĩkwo kwa Ngai. Ĩĩ, by the way. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ũndũ wa kuona choice. Ah, Kwa Ngai gũkanĩkanwo. Na nĩ rĩa mũico. Ĩthi. Once and for all. Ĩĩ. Na ũtuĩrwo. Kwanja rĩu kwanja rĩu rĩu andũ arĩa andũ arĩa honoku matikanĩkwo. Andũ arĩa honoku matikanĩkwo. Andũ arĩa Nĩ tũ define kiugo kĩu kũhonoka one day. Ndĩci nĩ tũkĩ define. Tondũ he kĩũria ngũragio ũkanjĩra ũcio ti mũhonoku. By the way, nĩkĩo barothi ndĩna kĩrathi ndĩrutana 60 62 units. Ĩĩ. Ĩĩ. Twanjirie topic ya salvation. Ĩĩ. Tũthiĩ ciothe 62 units. Ĩĩ. Marĩkia tũmahe certificate. Ĩĩ, no rĩu unit icio manya cibatiĩ nginya tiga rĩu certificate, cibatiĩ makĩria diploma. Ndiakwĩrire. No tũrĩũka gwaka hau. Tĩ nĩho tũrorete? Ĩĩ, nĩho tũrorete. Ine, ĩyo nĩ introduction ya harĩa tũrorete. Rĩu rĩ, tondũ he njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, Yes. mũndũ fulani nĩ mũhonoku no nĩ Ĩĩ. aranyua. Kĩnjũ ũcio ti mũhonoku. Mũndũ mũhonoku ndangĩnyua. Ĩĩ. Tũngĩona nĩ tũrabatara kũ define kũhonoka nĩ atĩa. Na bũrũri nĩ tũgũka he haha mũthenya ũmwe Ĩĩ. nĩ tũrĩũka tũcotherie o kũhonoka nĩkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ tũcotherie tu ũhonokio. Topic ya salvation. Ĩĩ. Ĩĩ. So tũcotherie topic ya rĩrĩa ũthingu. Na nĩ acirĩ makoria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Pastor, niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũna na ndĩ mũhonoku. Ĩĩ. Ũndũ ũcio desire ya gwĩka ũguo rĩ yauma kũ? Wĩ mũhonoku. Ĩĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ bũrũri ngũragia kĩũria kĩhũthũ ngũria atĩrĩrĩ ũrona ũrona mũburuti ũkĩrirĩria gũtuĩka ikorobia atĩ ũkona atĩ mũburuti ũrerirĩria atĩ no nyende gũciara ikorobia. Aca, ndũngĩheana example ĩyo. Tondũ wĩ mũhonoku werirĩria mehia nĩkĩ? Ĩ ici nao ĩ tondũ rĩrĩ Na wahonoka ndwĩtairwo namo. Tiga ũguo you are born of God. Nĩ mĩhera. Tiga ũguo ũheagwo another nature, the nature of God. Rĩu mũndũ mũndũ akoragwo na nature igĩrĩ. There is a sinful nature na the divine nature, the nature of God. The divine nature of God ĩkoragwo in your spirit. Nakĩo Holy Spirit ĩ thĩinĩ wa your spirit. So in your spirit wĩna nature ya Ngai. Nature ya Ngai rĩ nĩyo yũkaga yumanaga na thĩinĩ. No nĩ harĩ mwĩrĩ waku na meciria-inĩ maku rĩ nĩ kũrĩ the sinful nature. Sinful nature nĩyo nĩyo ĩhũranaga na divine nature. No rĩu wĩna Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgũteithagia atĩ ũkahota gwĩka maũndũ marĩkũ. So nĩkĩ kĩratũma ta rĩu bũrũri kuona mũndũ e njaga ti ũru. Ĩ tondũ ndũngĩkĩ ta rĩu ũngĩhĩtũkĩra wone mũndũ e njaga hau rĩ thĩna waku wĩ ha? Ĩ, you see? Ũngĩgĩthiĩ barabara mũgũrũkia kĩrĩa. Ona no ũingĩre ngari-inĩ wĩkĩrwo kĩnyĩmbo na ngari ti yaku ndũngĩathana na wĩ mũhonoku no waragia na thiomi. Ona no ũkorwo nginya wĩ mũhunjia na tondũ ndũrĩ na ngari no ũrĩkuo nĩ ĩrĩa. Ĩĩ, no Na ĩkĩrwo rwĩmbo. Basi, ona tiga ũguo ona nĩ gũthiĩ kũndũ ũkore Mombatha. Yeah. Mũndũ aikarĩte ũguo. Ĩĩ, ũgwĩka atĩa? Rũthiĩ rũngĩ. So koguo kuona ona ti thĩna. Ĩĩ, na Daudi kuona Bathsheba akĩona ti kwarĩ thĩna. Ĩĩ. Thĩna kwarĩ after kuona nĩ gwĩtĩkĩria meciria macio maingĩre thĩinĩ wa ngoro yake. Na nĩkĩo marĩkũ mũgĩte nĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro. Ingĩtĩkĩria maũndũ macio maingĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũndũ ũcio nĩguo thĩna. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, tũgeragio nĩ merirĩria moru moka. Merirĩria marĩa rĩ mohanda rĩ maciaraga wĩhia. Koguo merirĩria moru goka kũhĩtũkĩra mũtwe-inĩ waku barũthi rĩ, ũcio tiguo wĩhia. Igua ũrĩa ndauga. Rĩu we merirĩria mohire nda na magĩciara. Rĩu hau nĩho rĩu. Tondũ hau nĩho. Ine ndona hau. Kĩra hau ha merirĩria. Nĩ mohire nda. Rĩu hau nĩho thĩna. Rĩu merirĩria mohanda maciaraga wĩhia. Rĩu thĩna nĩ merirĩria macio kũhanda. No mangĩaga kũhanda nĩguo James yugĩte rĩ, ti wĩhia. Ĩtondũ nĩ bũrũri nĩ ũkoragwo rĩciria uhu. Tu na dada no ĩhĩtũke hau na dada ĩyo ĩna shape we. Ĩĩ. Ĩĩ na mũndũ wĩkĩrĩte wega nĩ ekĩrĩte wega. Ĩĩ na mũndũ nginya, oh God. Rĩciria rĩu nĩ rĩoka. Ĩĩ. Nĩkĩ wandora ũguo cimairĩte? Nĩ tuonaga nĩ ũthiaga ũkona mũndũ ũcio nĩ mũthaka. No tonaga. Ndũngĩaga kuona. Ngĩca. No rĩu gũ spiritualist atĩ ndĩrona. Na tũgai kũ discuss mũndũ akanjĩra ngamwaca niĩ njũĩ mũndũ mũthaka ona no nguonie. Ona ci matirĩ haha. Nĩ tũrĩ haha ũguo ona korwo haha kana wĩ TikTok kana wĩ kũ. Twĩrĩ kĩndũ kĩga nduonaga. Ngĩmwĩra atĩrĩ, githĩ tũthiĩ thiĩte Ethiopia? Githĩ ndũiguire nĩ nda discussire haha? Ũhoro wa Ethiopia. Yes. No he maũndũ waririe. Ĩni. Rĩu rĩ, thĩna ti kuona. Yes. Thĩna nĩ wona rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra meciria macio mohenda. Na kũu nĩkuo magerio mokagĩra. Ĩĩ. Na hau nĩho tũgũcũthĩrĩria. Na mwaka ũcio nĩ ta rĩu ta tuĩke nĩ wahonoka ĩ. Ũcoke ũthiĩ ũkunde. Ũkunde kanini. Coke coke ũke ũhere. Kĩũria nĩ rĩ baruthi? Twambe twĩcirie haha tũnathĩrĩ. Na nĩ tũrĩũka haha gũcũthĩrĩria rĩ baruthi, nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa wĩtĩkio. Tũrĩũka gũcũthĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩatũma ũkunde? Thĩ icio ti gũkunda. Kĩu gĩatũma ũkunde nĩkĩo Ĩĩ niĩ ndinathiĩ na gũkunda. Ĩĩ nĩkĩ kĩu gĩatũma ũkunde? Ĩĩ. Ta rĩu maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ wa nja ũmwĩrirĩrie, ũkoragwo ũtharĩtie nake. Nĩguo ũrĩa ndauga? Ndinauga atĩ wona mũndũ wa nja amwĩrirĩrie nĩguo ũtharagia. Ĩhĩ. Ũguo tiguo maandĩko maugĩte. Ũkoragwo na ũtharia ngoro, nĩkĩo mwĩriragĩria ũtharie nake. Koguo o rĩndĩ ũkĩmwĩrirĩria rĩ, thĩna ti kũmwĩrirĩria, wĩna ũtharia thĩinĩ waku. So ũngĩona ũkĩnyua barũthi, ũkoragwo na kũnyua thĩinĩ. Oi, mũnyui already thĩinĩ. Ĩndi, wĩ mũnyui thĩinĩ. Atigĩtie gũcemania Ũnyui ũrĩa rĩ, nĩguo ũrauma, rĩu weka atĩa? Tondũ ũndũ ũkiumanĩra na nja rĩ, ta thikĩrĩria barũthi. Maandĩko maugĩte mũkamamenya na matunda mao. Twĩ hamwe. Koguo kĩrĩa tuonaga nĩ matunda. No matunda marehagwo nĩ mbeũ. Ĩĩ. Tondũ nĩgetha mũtĩ ũciare rĩ, hena mbeũ, there is a seed. Ĩĩ. Seed ĩyo rĩ, nĩyo ĩtuĩkaga ĩkarehe kĩ fruit. Koguo ũngĩona fruit, tigana na fruit. Fruit ũngĩra mũndũ atĩ cenjia matunda maya. Ah ah. Tũrugĩra mũndũ ũrarumana atige kũrumana. Thĩna ti kũrumana. Hena mbeũ ĩ thĩinĩ wake. Ũngĩmunyũra mbeũ ĩyo ĩ thĩinĩ wake nĩ ũguo, nĩwe ĩciarĩte kũrumana. Koguo thĩna ti kũrumana, thĩna nĩ mbeũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ. Ĩyo nĩ ĩbatiĩ tũthondeke. Ũngĩona mũndũ akĩnyua thĩna ti kũnyua, nĩ mbeũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ nĩyo tũrabatara. Ĩ ngoro, tũbatiĩ gũthondeka ngoro. Athondekwo ngoro, ndakanyua Rĩu rĩngĩ. Gũkĩrĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mũndũ mũhonoku nĩ anyuaga? Tondũ nĩ onaga andũ ahonoku angĩ makĩnyua. Atĩ akona? Andũ ahonoku angĩ makĩnyua. Wamonera kuona ũbatiĩ kuona Kristo. Maandĩko makinya thĩinĩ wa Ona Bibilia. wamenya atĩa nĩ ahonoku makĩnyua? Ĩĩ, ũci- Tondũ mũndũ ũrĩa ũranyua ti mũhonoku. Maandĩko maugĩte look unto Christ not Farodi. The author and the finisher of your faith. Cũthĩrĩria Kristo. So kĩrĩa Kristo aregete rega. Kana mũrata waku nĩ areka. As long as Kristo nĩ aregete rega. Simple. Bũrũthi niĩ ndiĩkaga ũrĩa arĩa angĩ mareka, ahunjia arĩa angĩ mareka. Aca, niĩ njĩkaga kĩrĩa maandĩko maugĩte. Maandĩko mangirie, angĩkorwo maandĩko maugĩte ndikanyue, kana o nĩ anyuaga, niĩ ndina thĩna, niĩ ndikũnyua. Ta rĩu he ũngĩ twaragia nake rĩ, niĩ barothi ndambirie kũnyua ndakora mũhunjia anyitĩte cuba mũhunjia wakwa. Atĩ, Hena mũhunjia nginya supportive document. Arũmagĩrĩra mũhunjia kana ĩ mũhunjia angĩaga tiga gũthiĩ kanitha ndagathiĩ. Ĩ angiuga by the way angiuga nĩ anoga. Ĩni angiuga nĩ anoga. Ethĩ tũrũmĩre Kristo. Ũyũ nake mũhunjia rĩ, abatiĩ kũmũ point to Christ. We are vessels, we are supposed to point to Christ. Tũmuonie Kristo. Simple. Ngũrie, no ũteithie mũhunjia waku ũgĩkora nĩ aranyua na nĩ ũĩ maandĩko wega. Tondũ ndĩrarũmĩrĩra Kristo na ndĩrabuata maandĩko ti mũhunjia. Ndakora ndĩranyua. No ndĩmũteithie. Ndĩ mũcirika. Bũrũri taũria kĩũria kĩu rĩngĩ. Nĩ ndarũmĩrĩra Reverend Kefas na ndaigua biũ biũ. Warũmĩrĩra mabundithio make kana ũrĩa ekaga? Ndarũmĩrĩra mabundithio maku rĩu we. Ndacoka ndakora harĩa ndĩrĩ. Kũringana mabundithio marĩa barũthi na Reverend Kefas marĩ haha rĩ, he handũ tũroranwo na mũhunjia wakwa tondũ we nĩ ekaga ũndũ aiguithe aigua tũkiuga kiugo-inĩ ndwagĩrĩire. Bũrũri ũngĩona he ũndũ ũrĩ nĩ mũhunjia waku na kiugo gĩtiugĩte ũguo, tigana na mũhunjia, rũgama na kiugo. Simple. Na ndaria ũguo tondũ rĩrĩ, ũngĩrora kĩrĩa kĩrekĩka Shakahola, it's because merirwo nĩ mũhunjia. Nĩ doctrine, nĩ doctrine. Doctrine Kĩndũ kĩu kĩ maandĩko-inĩ. Kĩrĩkũ? Akorwo gĩtirĩ ho rĩ, ndarũmĩrĩra nĩkĩ? That's Tondũ the nĩ thing. mũhunjia. Na nĩkĩo tugaga bũrũri atĩrĩrĩ, nĩ wega warutĩrwo kiugo rĩ, amba ũthiĩ ũthomere maandĩko. Rĩu thĩna wao nĩ ũmwe, athire agĩkora mũhunjia akĩnyua rĩ, akĩona rĩu rĩ, ngĩtie na ndĩkĩmwĩtĩrie cuba. Nĩ ta gũkena akena, nĩ ta arendaga one kĩndũ kĩngĩtũma anyue. Ũcio already nĩ mũndũ mũnyotu we mwenyewe tondũ rĩrĩ, one tarĩ supportive document ya gũtũma anyue. Nginya amwĩtĩrie ĩngĩ nĩgetha rĩu a-confirm wega atĩrĩrĩ, ah, koguo no ndetia nĩ anyua. Frothi, ũndũ wothe mũndũ wothe ekaga, there is always a spirit behind. Kenjokera rĩngĩ, ũndũ wothe wĩkaga he roho gũpucaga wĩke. Tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ Jesu mathiaga na Peter, Peter akĩra Jesu, we Jesu amwĩraga nĩ niĩ nĩ ngũkuona thikũ ithatũ nĩ ngwĩka atĩ kĩmwĩra ĩ nĩ ngũriũka, kĩmwĩra ĩ gũtikũhanĩke ũguo. Ũyũ nĩ Peter no ararĩ tarĩ kũmũmĩrĩria hũma gũtikũhanĩka ũguo rĩu, gũtikahanĩke ũguo. Koguo amwĩraga atĩrĩ, ndũgakue mũtharaba-inĩ. Amũiguagĩra kĩ tha, ĩ tũrĩ ingĩkũiguĩra tha. Na me Jesu amũroririe akĩmwĩra atĩa, coka na thutha Caitani ũyũ. Coka na thutha. Koguo Jesu ndonire Peter, onire Caitani waria. Koguo kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ ũngĩ angĩaria, na nĩho tũracũthĩrĩria. Mũndũ ũngĩ ũngĩona aria, ti mũndũ ũcio waria, nĩ Caitani waria thĩinĩ wake. Atĩ tũigire Caitani, Ngai ahũthagĩra andũ na Caitani ahũthagĩrwo andũ. Ici Ngai nĩ roho na Caitani nĩ roho. Araika nĩ roho na ndaimono nĩ roho na ithuĩ twĩ roho. No rĩu rĩ, roho nĩgetha operate gũkũ rĩ, no nginya ũngĩetha mwĩrĩ. Actually mũndũ mũcio mũtũcũthi barũthi. Ndaimono nĩ kĩ? Ndaimono nĩ maroho matarĩ mĩĩrĩ. Disembodied. Nĩ maroho matarĩ mĩĩrĩ. Koguo matirĩ mĩĩrĩ. Matirĩ mahĩndĩ. Matirĩ nyama. Koguo nĩgetha maoperate gũkũ rĩ, methaga mwĩrĩ nĩgetha maingĩre. Nĩgetha Caitani ahote kũoperate gũkũ rĩ, no nginya ahũthĩre andũ. Tondũ ndetĩkĩrĩtio gũthamaka gũkũ. Andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũikara gũkũ rĩ, na nĩkĩo nginya Ngai mwenyewe ndangĩahotire gũtũkũre Ngai. Tondũ ndangĩhota gwĩtĩkĩrio gũkũ. Territory ĩno rĩ, ndĩngĩhota gũtũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩrĩ. Koguo no nginya nake Ngai nĩgetha ahote gũkorwo e territory ĩno ĩhote gũtũkũra wega, no nginya angĩumire level ya ũngai, atuĩke aciarwo ta ithuĩ tũciaragwo, atuĩke mũndũ nĩgetha atũkũre e mũndũ, tondũ e Ngai ndangĩhota gũtũkũra. Tondũ the law of redemption rĩ, wakũragwo nĩ mũndũ ũrĩa mũrirĩtĩte nake. Koguo nĩkĩo atuĩkire mũndũ nĩgetha eke atĩa? So mũndũ wothe ũretĩkĩrio gũikara gũkũ barũthi, no nginya akorwo na mwĩrĩ. Na nĩkĩo nginya mũndũ akua tũgwebutagia gũkũ, tondũ wathiĩ watuĩka roho ti mwĩrĩ. Kenjorie kĩũria a little bit controversial. Na ndĩroria tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ manjũragia ciũria ici, itekũmenya nĩ ngũka hihi gũciũria ĩgakorwo rĩngĩ like a topic. No wa realize ũndũ ta ũcio nĩ ũrekĩka kanitha-inĩ. Nĩ wa realize ona rĩngĩ ona elder nĩ aranyua kana ona wakora andũ arĩa maramũtongoria nĩ maranyua. Suppose tondũ nĩ ngũririkana na host bishop wanyuaga. Na agĩtĩkĩra na akiuga kwanja akoragwo etereire mũrute mũhothi. Oragia mũrĩrĩkia. Athiĩ anyue. Aganyue. In such a case, no wa realize kũrathiĩ ũguo. Do you nĩ ũbataire gũthiĩ na mbere na kanitha ũcio? Rĩu rĩ, challenge ĩrĩa ĩratũma wone maũndũ maya marekĩka na gũkũ marindi. Because if we don't address them, people will still be brainwashed. In such a case wagwo nĩ gwĩka atĩa? Should you leave? Fred, tũbatiĩ kwamba gwĩciria tene handũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio eke ũguo? Ona kana nĩ mũhunjia rĩ, kana nĩ doctrine njũru arabundithia rĩ, kana arakuonia wĩke ũndũ mũru rĩ, nĩkĩ kĩratũma akuonie ũguo? Hena roho behind ũndũ ũcio. Tondũ ũrĩa twĩkaga maũndũ marĩa twĩkaga mothingu rĩ, nĩ tondũ wa roho wa Ngai ũtũteithagia. Ũrĩa wĩkaga maroho maũndũ ma waganu nĩ tondũ hena roho mũru ũmwe push kĩndũ kũrĩkũ handũ harĩa. Haya, one, altar ĩrĩa wenyitithania nayo rĩ, ũngĩ serve that altar, wĩconnectaga na kĩgongona kĩu. Spirit cia that altar nĩcio cikumaga thutha. For example, angĩkorwo altar ĩno nĩ ya gũtharia, koguo kĩrĩa ũkwamũkĩra from that altar nĩ roho wa tharia. Ona mũndũ ũcio kũigĩrĩra moko nĩ ũthario kwamũkĩra. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ anyuaga kũigĩrĩra moko, ũgũkwanjia ũkora nĩ haya, na nĩ ta ndĩraigua ta ndĩranyota. Na ndũranyotaga. Kĩũndũ kĩu nĩkĩo gwĩka atĩa? So angĩkorwo nĩ mũhunjia na nĩwona maũndũ marĩa anjia kũrutana ti ma Ngai, barũthi, ndũkũgĩa muoyo tondũ nĩ ũthiĩ hau kanitha, caria kanitha kũndũ kũngĩ. Ndari ũguo tondũ I even have a friend wĩna sticker, wĩna sticker nyũmba. Sticker. Njũria nĩ nĩ mũtungatĩri witũ. Ĩno akĩnjĩra ngamĩroraga ngĩhoya. Kwanza kwanza erirwo nginya ndiamuonaga nayo. No aria na ihenya nĩgetha tũhote nĩ waria na ihenya nĩgetha nginya andũ maratwĩrorera mũndũ ũcio ahota kũnyita wega rĩ, he handũ waria na ihenya. Tũcokere hau kĩũria kĩu rauga mati He sticker ndeirwo. Nĩ mũhunjia. Na akĩrwo ame stick nyũmba. Na wa mbere gũtirĩ mathĩna marĩ mũkoraga. Okay, nĩ tondũ wa stick ĩyo. Na stick ĩyo ĩ hau rĩ, mũhunjia wake nĩ aramuona. Na sticker ĩyo nĩ aramũmonita na sticker na wona ũhoro wa kũmonitor na sticker rĩ, hau no ndingĩaga kũrega. Ĩ, hau no njĩtĩkie. Ĩ, hau twambe twanjĩre hau nĩ gwĩka atĩa gwĩtĩkĩra. But now harĩa bũrũthi ngũkorwo ndĩ naho nĩ rĩrĩ, number one, mũhunjia rĩ akũnengera sticker atĩ wĩna mĩstikĩte kũrĩa ĩna mbica kana ĩna kĩ? Ngwĩciria ĩna mbica yake. Kana nĩ tũmandĩko tũrĩa twandĩkagwo? Ndĩciria ĩna mbica yake. Ĩĩ, tũtue na mbica yake. So guo atĩ ndĩna mbica ĩno rĩ, bũrũthi, ndĩna grace nguĩte, no grace ĩyo no ũhete nĩ Kristo. Koguo ndingĩhota kuga atĩ niĩ nĩ ngũhota kũgitĩra gwaku nyũmba, tondũ batiĩ gũkorwo nĩ ũrĩa ũkũgitĩrĩte no na bũrũthi ũmwe. Batiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩtigĩrĩte Mwathani rĩ, nyũmba cia andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, maandĩko maugĩte irigicĩirio nĩ araika. Koguo one, bũrũthi, gwaku rĩu thaa ici kwĩna araika. Maandĩko maugĩte nĩ kũrĩ araika marigicĩirie nginya maĩ maku. Maandĩko maugĩte nĩ kũrĩ araika marigicagĩria nginya irio ciaku. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Maandĩko maugĩte nginya ithuĩ tũgĩthiĩ barabara rĩ, kwĩna araika matwaranaga hamwe na ithuĩ nginya barabara, me hamwe na ithuĩ. Koguo twĩna divine protection. Mũndũ ũyũ wĩna divine protection rĩ, ndũrabatara gastika. Gastika, bũrũthi, kangĩo nĩ mwana agĩthaka akarute rĩu ũgitĩri waku ndwagĩthiĩ na gastika kau nĩko gakũgitagĩra. Kana gaku kora na gastika rĩ, Ũngĩnyitwo nĩ stress, ngwĩraga he mũirĩtu ndarĩ hikie tika ndakũhutĩria icio. Cokera hau ha mũirĩtu ũcio endaga ũhikie. Tũtararirie gĩthomo Rĩu gĩkĩ gitũ. Bũrũri tũraria ũhoro wa kĩrĩa tũtianjĩrĩirie ma na producer ũgũkora andĩkĩte mathaa harĩa mbere. Tũtirĩ tũrambĩrĩria. Rekei ndĩmwĩre, nona maũndũ maya twaragia haha rĩngĩ matahutanĩra na topic, maũndũ macio mathikagĩrĩria mahota gũgũteithia. Tũtiaragia oro ũguo. Mũirĩtu ũcio rĩ, aregire ndĩmũhikie tondũ nĩ ndaregire tũgĩrage maguta kũndũ magĩraga. Tarĩria, tacokera hau. Aregire ndĩmũhikie. Nĩ tondũ endaga mũgĩrage maguta. No nĩ twagĩrĩte. Nĩ okay, kĩrĩa ndekire rĩ, no menya rĩu angucirie rĩ, niĩ tondũ ndiramenda, reke njĩra basi kĩnjoere. Agĩtũma athiĩ mweke atĩ nĩ kũheo mũheo kana nĩ kũgũra? Nĩ kũheo. Okay, ehe. Rĩu rĩ, akĩnjĩra kĩnjoere. Ĩĩ, koguo rĩu ndĩmũtwarage ndĩmuoere nĩgetha inũke na me. Okay, ehe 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 Rĩu rĩ, ngĩkinya handũ ngĩmuonia ndigagũtwara rĩngĩ, rĩu ndigũcoka gũkuoera. Rĩu twakĩũranĩirwo hau. Rĩu mũranĩirwo nĩ tondũ rĩu nĩ wagĩa gũthiĩ kũmwĩra. Na nĩ insistaga mũno thamĩre kanitha. Na bũrũri, nĩ wega kũmenya atĩrĩ, nĩ wega tarĩ mũndũ wothe watũthikĩrĩria and kwĩ andũ metĩkĩtie atĩ nĩ hũthagĩra maĩ, ona kwĩ andũ metĩkĩtie kũhũthĩra maguta ti kĩrĩa. Ta rĩu niĩ he maũndũ itetĩkĩtie. Ta rĩu hĩndĩ tũtinda itangĩhũthĩra, nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa the anointing oil, olive oil, no ndĩbatiĩ kũ replace Ngai. Olive oil hũthĩkaga as a point of contact. Tau James rĩ, James 5, maandĩko maugĩte hena mũndũ mwerũ gatagatĩ-inĩ kanyu, nete athuri a kanitha mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta na wĩtĩkio, ti maguta, wĩtĩkio. Ihoya rĩa wĩtĩkio nĩ rĩkũmũhonia. Koguo verse ĩyo ndĩrauga maguta macio nĩmo mekũmũhonia, no nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio rĩkũmũhonia. Jesu Kristo thĩinĩ wa Mariko 6 rĩ, agĩtũma arutwo mathiĩ makangĩte ndaimono rĩ, maandĩko maugĩte mathiĩ makĩingata ndaimono na makĩhaka andũ aingĩ maguta, ndaimono igĩthiĩ. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. So kĩrĩa kĩingataga ndaimono ti maguta macio mahakirwo, aca. Mokire makiuga atĩrĩrĩ, ndaimono nĩ ciatwathĩkĩra, ti kũhaka maguta thĩinĩ wa rĩtwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩ, ndaimono nĩ ciathiĩ. Koguo ndaimono citiathiaga tondũ nĩ ciahakĩrwo maguta, ciathia nĩ tondũ hena rĩtwa rĩna hinya na wathani. Rĩtwa rĩna hinya na wathani rĩ, rĩatũma ndaimono ithiĩ. So kĩndũ gĩothe wakĩiga kĩa replace Ngai, kana nĩ maguta, kana nĩ mbica, kana nĩ mũhunjia waku, kana nĩ mũtumia waku, kana nĩ mũthuri waku, ũmũtua mũhianano na no akue, tondũ nothing can replace God. Kĩndũ gĩothe kĩagĩrĩire kũ replace Ngai, kĩndũ gĩothe wakĩiga position ya Ngai, nĩ gũthira gĩthiraga, tondũ ũcio nĩ mũhianano. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ, ta ũcio wanetwo sticker rĩ, no ta ũrĩa mũrogi athiaga akũhe kĩndũ na akũhe instructions. That's it. Tofauti ya sticker ĩyo na ũrĩa mũrogi angĩthiĩ akũnengere kĩndũ ige hau kana Ona nĩ ũru bũrũri kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna maguta maya, niĩ ũru ndũngĩngora. Ndĩ mũgitĩre. Niĩ ndĩ mũgitĩre. Maguta matingĩkũgitĩra, barũthi. Wĩna Ngai, wĩ mũgitĩre. Ndakĩũrirwo nĩ mũndũ na maguta. Ah, he mũndũ ũtabatiĩ ũkorwo wĩ nake. Na later on agĩkĩhika. Coka kuona mũthenya ũngĩ akĩnjĩra maũndũ mothe nĩ maremire, rĩu na ndĩ wiki, rĩu na ndĩrekĩra nginya mĩbuto. I'm so frustrated. Nĩ nĩaiguire arakara. Ĩ tondũ ũguo ndamwĩraga tondũ ndacokire ngĩmwĩra we wĩtuĩrie wega na ma maguta. Agĩcoka agĩcomoka kũu na acomoka rĩu nginya mũthuri nake agĩkĩehera agĩtigwo wike frustrated. Bũrũri tũthomere kũguũrĩrio 16 Ĩĩ. tondũ ndona andũ makĩũria kĩũria kĩritũ haha atĩ ĩĩ atĩ he verse ũtanagweta gweta ĩho 16 mweri 5. Kũguũrĩrio. Ĩĩ 16 mweri 5. Ĩta mũrata waku nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria. Mũnginyagĩrie ciũria icio nditũ ngoria haha. Ĩĩ. Tondũ rĩu acio nĩ arata akwa. Ĩĩ na by the way nĩ wateithia nĩwona kĩũria kĩu woria nĩ wateithia Mũno mũno. ũcio wagire kũwĩkĩra. Yes. Let me tell you, rĩu hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra nĩ acokire akiuma kũu rĩ, na mathĩna marĩa agereire na nĩ twamwĩrĩte, Ĩĩ. na finally acoka aroterwo. Kwanja rĩu Na rĩu wa kũroterwo erirwo no nginya akĩrehe ũngĩ akĩrwo ehe tiwe ũreyethera. Mũndũ nĩ ũyũ nĩ igũrũ Bũrũri rĩraria. ndĩ mũhonoku na ndĩ mũiyũrie na roho no ndaregire kũroterwo. Ũhoro wa kũroterwo mũndũ ndaregire. Rĩu arehe wakerwo we nĩ igũrũ rĩraria ti we ti wĩcirie atĩ ũrehe mũndũ o Bũrũri ũguo. ndũrahikithĩrio mũndũ no ũrahikia mũndũ. He who fights ũrĩa wonaga ti ũrĩa wonagĩrwo. Tacokera hau. Nĩ ũrĩa wonaga. Ĩĩ. He who fights. Koguo we nĩwe ũbatiĩ kuona. Koguo ũrĩa ũretha nĩwe ũbatiĩ kuona. Koguo ona korwo no mũndũ wa kũrehera rĩ, no nginya ũhĩtũkie. Ĩĩ. Nĩgetha ũkorwo nĩwe weka atĩa. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Kũguũrĩrio 16. Mweri wa 5. Mweri wa 5. Ĩĩ. Na nĩ ndaiguire mũraika ũrĩa wa maĩ akiuga atĩrĩrĩ. Mũraika wa kĩ? Wa maĩ. Nĩ ũguo ona tikinya hau. Kũu nĩ kũrĩ araika magitagĩra maĩ. O tũũ kwĩna araika a maĩ-inĩ, nĩ kũrĩ araika a irio-inĩ. Ĩĩ, atĩ magitagĩra nginya irio ciakwa ngĩrĩa. Ĩĩ, tondũ nĩ ngitĩre. Bũrũri rĩ, tuga na nĩ wega tondũ ũguo ũraria rĩ, nĩ harĩa twerirwo tũtikaiginoe. Ta tiga bũrũri. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndahĩngĩkire mũno. I was so confused, yani okay wandega tu ndarega tũgĩre magu. So, rĩu nĩ hĩndĩ twoka tũthomithĩtie nĩ hĩndĩ ndĩkĩtie kũmenya it was a doctrine and a very serious one. Yes. Ĩratũma mũndũ aigue biũ nĩ ũmwendete no ndigũkũhikĩra. No auga wambirie ũthamĩre kanitha gwitũ na wĩtĩkĩre kuoya maguta. Na hau nĩho bũrũri ngona icio atĩrĩrĩ. Haha na nĩngũkuonia, haha nĩngona icio. Tondũ no tuona atĩrĩrĩ, ũndũ wothe wĩkagwo gũkũ thĩ, ũndrivagwo nĩ spirit. Either Holy Spirit or demonic spirit. Yes. Ũndũ wothe ũrekwo gũkũ thĩ, either nĩ Ngai, excuse me, nĩ Ngai kana nĩ ndaimono. Yeah. So angĩkorwo nĩ Ngai rĩ, egũgũtongoria kũringana na ũndũ ũrĩa mwega. Angĩkorwo nĩ ndaimono ũndũ ũrĩa mũũru. So ũguo angĩkorwo nĩ kĩũndũ fulani ũngĩnyitanĩra mũndũ fulani ĩka kĩũndũ kĩũru, wanyitanĩra na ndaimono ĩyo na nĩ wathirĩra hau. Tatua nĩ ndatuire itua. Ah, ndũngĩrĩ na show ĩno. Show ĩno ndũngĩrĩ, ndũngĩrĩ na show ĩno we. Ndũngĩrĩ. Koguo rĩ, na Eh. nĩ wega njĩre andũ atĩrĩrĩ, ndũgetagĩrĩre ũtuĩrwo matua, Yes. matua maku. Ĩĩ tondũ niĩ ndatuire makwa. Kana ũthakarĩte atĩa? Kana ndakwendete ngemena. Nĩ haku. Wĩtuĩre matua Ĩĩ. mũndũ wĩyethere no korwo wetherwo hĩtũkia na ndũgabocwo na No ndũkerwo kana- nĩ roho waria. Ĩĩ. No kana doctrine ingĩ cirwo ũmũthuthurie wega. Ĩni. Tondũ no ũcio ti rũbaru rwaku, rwaku rũtingĩũka na Wahota doctrine. kũrutĩrwo mũndũ ũngĩ kwene ũreherwo. Ĩĩ. Eh. Anyway, no ngũingĩrĩca kahora rĩu. Tũraria ũguo. Takongerera fasting ya ndukũ 70 Ngũbita ũhinyĩrĩrĩkĩte njohi. kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu rĩ, ngĩthuthuria maũndũ maya tondũ atĩrĩrĩ, ũrĩa maandĩko marauga. Ĩĩ. Na kũu bũrũri tũrona atĩrĩrĩ, kwĩ maroho. He, ta thoma Mariko 24. Matikamake twĩna ithaa rĩngĩ igima. Ona matikamake. Ningĩ tũkinye tũrĩkie nĩ mũthenya ũmwe. Yeah, exactly. Gĩkĩ itũ nĩ kĩa roho. Atĩ thiĩ ha? Luka 24, mũharo wa 37. Luka 24. Yes. Koguo bũrũri nĩ wega andũ manyite ũguo atĩrĩrĩ, na nĩ wega manyite atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũkũ thĩ okorwo ndũratongorio nĩ Ngai ũratongorio nũ? Gũtirĩ gatagatĩ. Saitani. Gũtirĩ gatagatĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtirĩ gatagatĩ. Ũndũ wothe wĩkaga either nĩ roho mwega kana roho mũũru. Wothe wĩkaga. Ĩĩ. Simple. Koguo nĩ wega ũmenye ũndũ wothe wĩkaga nĩ roho mwega kana roho mũũru. Simple. Ĩĩ. Ehe, Luka 24. Verse Verse ke twanjĩrĩ 37 nĩgetha manyite ũrĩa tũrauga. Ĩĩ. Haya, nao magĩtuĩka magĩtuĩka nda, magĩtigĩra mũno, makĩĩgereria atĩ nĩ ngoma mekuona. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, mũgũtangĩka nĩkĩ, na nĩkĩ gĩgũtũma mũgĩe na mathangania ngoro-inĩ cianyu? Rorai moko makwa, Rorai moko makwa o na magũrũ makwa, ona magũrũ makwa, atĩ nĩ niĩ mwene. Hambatai. Hambatai. Oh, okay, hambatai, nĩ niĩ mwene, hambatai mwĩonere, nĩ gũkorwo ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ na mahĩndĩ Ngoma ndĩrĩ kĩ? Ta ũũ. Hau nĩho cokera hau. Ngoma ndĩrĩ na mwĩrĩ na mahĩndĩ ta Koguo ũũ. Hau nĩho ndĩra baũri, ngoma ndĩrĩ kĩ? Mwĩrĩ na mahĩndĩ ta kĩ? Ta Ta ũũ. Ngomera hutiai, ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ. Ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ kana mahĩndĩ. That's it. Koguo ngoma rĩ, maroho ma moru rĩ, magĩthamaka bũrũri rĩ, methaga mwĩrĩ, metha handũ ha kũingĩra, tondũ nĩgetha mahote kũoperate gũkũ rĩ, no nginya mangĩetha mwĩrĩ. Koguo no methe mwĩrĩ wa mũndũ mahũthagĩre mũndũ, ona no methe ngo metha ĩno maingĩre metha ĩno, mahũthagĩre metha ĩno, kana metha ĩno rĩ, nĩyo ĩrahũthĩka kũmonita. Na nĩkĩo bũrũri ngwĩria atĩrĩ, he mũndũ kwĩria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ no kabisa kau wagĩkĩra gastika kau rĩ, no nguone kũhũthĩra gastika kau nĩ wega ũnyite barũthi. Andũ aya nĩ ma astro projectaga, na nĩ tũgũcibundithia maũndũ macio mũno. Kwĩ andũ mathiaga in the kingdom of occult, magakinya level magaturainwo, na nĩ ũru mũno, tondũ rĩu iria hunjia me ũguo Facebook maraturaini andũ kwa astro project, makamabundithia ũhoro wa kũmeditate, na mĩ kũndũ mabundithagio kũmeditate, atĩ ũgĩikara ũguo ũgĩciria, atĩ ũgĩciria no ũthiĩ ũmenye atĩ kĩũndũ baba wanyu atekĩte na nĩ akuire, na no ũcoke thutha mĩaka ĩyo na wanjie kuona. Koguo nĩ ũthiĩ ũkanjia ũgĩikara ũgatũrinwo kũmeditate, meditation, ũkanjia rĩu kũmeditate ũhoro wa baba wanyu hĩndĩ ĩyo, ũkanjia kũmeditate, kũmeditate, na maita maingĩ mekĩragwo nginya candles haha mbere, ũmeditate through those candles nĩgetha ũcoke mĩaka ĩyo na thutha. Na wathiĩ ũmeditate ũguo mũthenya mbere, ndukũ ya mbere ya kerĩ ũguo rĩ, ũthiagwo ũka astral project, ũgacoka kũu ũkahingũra a doorway, ndaimono ĩkaingĩra. Ndaimono ĩingĩra rĩ, ndaimono ĩkanjia gũcokia mĩaka ĩyo na thutha, na nĩho tugaga thanda ĩingagĩrĩra, ũkanjia. Na thaa ici rĩu nginya hunjia maratũrĩria andũ kũhingũra thandai. That's demonic. Astral projection for is demonic. The die is demonic. Astral projection nĩ ũndũ barũthi. Mũndũ ũcio atĩ tondũ he ahunjia njũĩ me spiritaga maita matatũ. Nĩ ũrĩa ndauga? Eh? Kĩhunjia njũĩ maspiritaga maita matatũ. Koguo no akorwo e gwaku, e gwakwa na e kanitha akĩhunjia at the same time. Kũndũ gũtatũ. Ke njũkere rĩngĩ. E gwakwa, e gwaku na e kanitha-inĩ akĩhunjia, tondũ kũrĩ nĩmwe tũrĩinagwo ũhoro wa kwa Astral project, ũrĩa ũngĩtiga mwĩrĩ haha ũke gwaku, tau ndige mwĩrĩ haha thiĩ gwaku bũrũthi na Astral project, tuga he kandu gĩtagwo cipher code kaithanagia ũka astral travel. Astral travel rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga astral projection, nĩ temporal separation ya body na spirit, ĩgathiĩ kũndũ kũrĩa. Rĩu ũgakorwo we ũreka maũndũ fulani, ndĩragũthikĩrĩria o kũrĩa mũrarĩ na mũtumia, ndĩrathikĩrĩria mĩbango ĩrĩa mũrabanga, no ndĩ gwakwa ngomete. Mũtumia korwo nyona ndĩ gwakwa ngomete, no ndĩ gwaku. Ndĩ kũu ngomete, mwĩrĩ wĩ hau, no ĩyo nĩ astral projection. Noguo nĩguo andũ aingĩ mekaga, nĩ ma astral projectaga, ma astral project. Mũndũ no athiĩ America, areka maũndũ America na e gũkũ. Ĩĩ, ĩyo nĩyo astral project. Ha kwĩ arĩa mafryaga, makombũka o physically, makoya kĩhato, makanyitĩra kĩhato, makombũka na kĩhato, makanyitĩra kĩhato ũguo. Tũguo kũrĩa wachai menyitaga kĩhato ũguo, magakĩnyita kĩhato ũguo, makombũka nakĩo, magoka gwaku. Na nĩ tũigue he tũcĩra tũrĩa mageraga, twĩcaga demonic, tũciĩtaga demonic lines. No ngiuga tarĩu ũguo nĩguo rĩngĩ, I break those demonic lines, ũngĩ break nĩ kũgwa magwaga, maringaga thĩ pa, maringaga thĩ mũno, ndanagũithia ingĩ mũno, makauga mbu, makahũra thimũ. Ĩĩ, rĩu acio nĩ andũ maramenya kwa astral project. Arabu bũrũri no wa meditate ũguo rĩ, nĩ ũcokagio na kũu, ũkanjia kũmenya maũndũ na ũkanjia kũragia maũndũ, ona kanjia kuga ona baba rĩ, kuma harĩa baba wanyu atigithĩirie, no ũke mĩaka ĩno haha ũguo ĩhumbĩrĩte rĩ, ũkamĩmenya tondũ nĩ wacokio hau. Ĩĩ, wa astral project. Na hau nĩho thĩna, hau nĩho mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ, ona baba nĩ okaga akanjarĩria, tondũ rĩu wĩ connected na baba wanyu through meditation, through those candles. Na koguo nĩ wega candles ici ũrahũthĩra nĩgetha ũbarĩ, nĩgetha ũmeditate rĩ, kana ũbumba ũracinĩrwo naguo nĩgetha wĩke maũndũ maingĩ rĩ, ũra roho ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ na ndĩrĩ nyama kana mahĩndĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa matete andũ aingĩ barũthi, no kũ nĩkuo ngoma arona kanya. Ũkona andũ aingĩ mathiĩ kanitha-inĩ matiramenya ũcio nĩ witchcraft ũra practice na nĩkĩo ũreka maũndũ marĩa. Ũrĩra maũndũ macio mothe. Iria nĩ wa ũngĩ rĩ. Tũbarũthi mũndũ witũ nyonaga ta akoragwo na thandaĩ tondũ maũndũ mamwe acio. Iria nĩ wa ũngĩ rĩ. Akũũ twakoragwo nake. Maũndũ marĩa tuoneire kuo rĩ. Na reke ngwĩre thamiri ya mũndũ ndĩmũhenagia ĩkorwo ĩ muoyo. Niĩ nĩ gwĩcirĩria ndeciragĩria. Gwĩcirĩria tu. Aha, okay. Ngona ũguo ndĩreciria nĩma. Ndacemania na rĩrĩa nĩ ũkĩtwarangia rĩ ngĩmenya He handũ. nĩ Ngai wanjĩraga no ndingĩamenyire. No ndecirĩirie na ngĩrũgamia ũndũ fulani. Twacemania na rĩrĩa ah, koguo Ngai anjaragĩria o kahora no ndiamenyaga nĩ Ngai nĩ aranjarĩria. Yes. Ĩti ũguo tũkuga ũndũ ũrenda ũndũ voice. Ũcio nĩguo thĩna barũthi. Ĩĩ. Ta ta niĩ ngĩkĩũĩ nginya andũ mathiĩ nginya no kũ Zanzibar. Kwĩ Empower. Angĩ Tanzania kwĩ Empower. Na marĩ ona acirika guo. Onake mũndũ atoka aranjĩrĩte aretĩtwo nĩ mũhunjia ũngĩ fulani erwo nĩgetha ũhote kũ empower na kũguzia cirika he indo ũbatiĩ matunda rĩragwo matunda fulani ũbatiĩ gũthiĩ namo sijui gĩthaka-inĩ angĩ ake atĩa acirika mekũiyũra gwake mũno na nĩ arĩringaga ciama. Ĩĩ nĩ aratarangaragĩrio tũndũ ta tũu bũrũthi tondũ maroho ma mahũthagĩra andũ koguo na no wega ũmenye barũthi nĩ mahũthagĩra what we call demonic mirrors. Tondũ he gastori kangĩ karaturendaga. Mũndũ akauga atĩ nĩ arokaga nĩ arastop project goka gwaku na agabara gĩcicio kĩrĩa wĩroragĩra barũthi rĩ akahũthĩra gĩcicio kĩu. Ĩ tondũ githĩ ndwĩroragĩra akorora rĩ agathoma information gĩcicio-inĩ kĩu ciaku gĩcicio-inĩ kĩu. Na andũ aya nĩ mathiaga kũndũ kũrĩa ndakũrĩ he andũ angĩ njũĩ twahoyaga tũkĩ break icicio ciao magĩtũhũrĩra. Ĩĩ ndangĩ me gũkũ taũni nene mũno. Gĩcicio kĩu kĩna incantation magongona mao makĩrutĩirwo koguo nĩ araka atĩa no rĩu okorwo wĩ mũhonoku onokorwo nĩ egũkuona ndangĩgwĩka ũndũ. That's one thing. Koguo no kĩrĩa gĩka nĩ ũkũmonita no kũyo makinyĩte level mũndũ mũhoi mũno ndapiaga icicio-inĩ ciao. Mageria gũkorwo na gĩcicio gũkĩ gĩtuĩkaga nduma matingĩkuona gĩcicio kwao. So there is what you call demonic mirrors and demonic satellites mahũthagĩra kũmonita andũ. Demonic satellite. Demonic satellite rĩ no ĩhũthĩke tondũ rĩrĩa ndĩrathire kũhoya kanitha-inĩ ndarũgama ũguo ndĩraigua andũ mohetwo na nenda cia mbũmbũĩ na icio nĩ demonic satellite. No cikorwo ci physical kana spiritual. Ndinauga atĩ wona rũrenda rwa mbũmbũĩ kuga nĩ ngoma. Aca. Hena spiritual satellite ihũthĩkaga. Rũrenda rũu rwa mbũmbũĩ rwĩ harĩa rĩ ngoma iria iga connect kahota gũkomonita through them. Na no citie thakame haha ihũthĩre thakame ĩyo tarũ handũ itarĩ kũmonita. Tu nĩ kũririkana ngĩkwĩra nĩ mahũthagĩra mũno nginya kũrĩa tarĩu kũrĩa Dandora kũrĩa takataka-inĩ nĩ tondũ andũ maruta nda nĩ mate ciana kũndũ kũrĩa koguo magatua kũndũ kũu nĩ satellite. Ngũririkana he satanist ũmwe atwĩrire mahũthagĩra Dandora tarĩ satellite tondũ already nĩ tondũ nĩ kũragĩtwo andũ aingĩ mũno rĩ rĩu kũu nĩ marahota kũmonita maricĩte hota ciao marahota kũmonita andũ through those satellites. Rĩu ici nĩcio twenda kwaria bũrũri maũndũ maya mothe ũngĩmadili nao atĩa tondũ tuone roho ndũrĩ nyama no nĩ wethaga handũ ha kũingĩra koguo mũndũ no aingĩrwo barũthi mũraria nake na ũrahe mũndũ ũcio information no nĩ ngoma ũrahe na nĩkĩo Peter erwo atĩrĩrĩ coka na thutha behind me Satan nĩ Peter waria tu no Jesu obara ndonire Peter onire Saitani meaning nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩaria information na kũhe idea no ti ya Ngai. In fact ũngĩthiĩ level ta ya Jesu ũmwĩre coka na thutha Saitani. Ĩĩ ona mũhunjia no arie point ugo ai hau ti Ngai hau hau ti Ngai koguo no nginya ũngĩmenya rĩu bũrũri tondũ tũthiĩ maũndũ maya rĩrĩ koguo tuona maroho maya na nĩwega tũmenye maũndũ maigana ũguo ũrĩ maroho tũmbe tũthiĩ maroho maumire kũ. Ĩĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tafadhali eko ndũgwĩtĩte. Na nĩ njũĩ ona gũcakacainĩ kũu no tũrĩhutie marĩa ma ngũrwe nĩgetha andũ makĩambia kũrĩa ngũrwe. Ĩĩ no nginya barũthi maũndũ no nginya hũra. Discuss rĩga banja ũcio mationekaga ta moimire wega tondũ nyamũ ĩno nĩ yacoka raini. Ĩyo mũndũ ũngĩauga ti nginya tũhutie kĩ ti nginya thamaki. Aya, tũingĩre kũ? Gĩthĩri kũguũrĩrio 12. Kũguũrĩrio 12. Yes. Gĩthĩri 12. Kũguũrĩrio 12. Haya bas. Anjĩrĩria o hau ĩmwe. Ĩmwe. Yes. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ. Na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa. Na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa. Na akinyĩte mweri na magũrũ make. Na agakinya mweri na magũrũ make. Na akagĩa na thũmbĩ mũtwe Na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12. Ya njata 12. Barothi, mũndũ mũka ũcio rĩ, atageragĩrio na maũndũ merĩ. Number one, mũndũ mũka ũyũ prophetically arũgamagĩrĩra Israel. That's one. Prophetically arũgamagĩrĩra Israel. Nĩ tondũ wa kĩ ena kĩ na kĩ tacoka rĩngĩ verse ĩyo. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa, na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata ikũmi na So igĩrĩ. Koguo nĩ hagwetwo kĩ? Riũa, mweri na njata 12. No arĩ na kĩroto kĩu nĩ Josefu. Onire riũa, mweri na njata icio ciothe. Koguo in short rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, prophetically ararũgamĩrĩra Israel, na in fact nĩ ũndũ ũkahanĩka. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia, he kĩndũ tũtaga atĩrĩrĩ, Bible ũndũ ũhingĩte. He prophecy korwo na double fulfillment, ũndũ ũhingĩte no ũndũ bado ũkahinga. So koguo nĩ rũgamĩra kĩ na still no ũrũgamĩre practically mũtũrĩre witũ, tondũ Ngai witũ nĩ riũa, na still mweri rĩ, nĩ kũ reflect, na bado njata rĩ, nĩ tũĩ nĩ gũcangarara, ndĩrona mũhunjia macangara ta njata. Koguo still no practically rĩ, no twĩhũthĩre, no tũhũthĩre na prophetically nĩ Israel, but practically rĩ, kanitha nĩ kũrũgama mahandũ harĩa. Koguo hena prophetically Israel, hena practically church. Haya, koguo ena kĩ? Tacokera rĩngĩ vacio, barothi. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, Kũroneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa, ehumbĩte riũa, ehumbĩte Ngai nĩ riũa, ehe. Na akinyĩte mweri na magũrũ make, nĩgetha reflect Ngai rĩ, akinyĩte mweri, ehe. Na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12. Thũmbĩ nĩ ya kĩ? Nĩ ya njata, ehe, 12, ehe. Na arĩ na ihu. Hau nĩho mũndũ ũyũ wa nja ena kĩ? Ihu. Arĩ na ihu. Koguo nĩ endaga gũciara. Nĩ mũndũ wa nja wĩna ihu, arenda gũciara, ehe. Na nĩ gũkaya akayaga, akayaga, akĩrũmagwo akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. So koguo nĩ mũndũ wa nja, barothi, ena nda na kahinda gake ga kũheo mwana nĩ gakinyu, tondũ mũndũ arũmagwo nĩ ruo gĩ gakinyu. Koguo ũyũ mũtumia na nda na kahinda gake nĩ gakinyu ga kũheo mwana, koguo ena ruo rwa kũheo mwana. Arabu vaci ĩngĩ nĩho ndĩrenda, maandĩko mugĩte atĩa? Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ Kũ igũrũ. Kwĩna ũrirũ maita maigana? Merĩ. Kwĩna ũrirũ wa mũndũ wa nja ũrenda kũheo mwana, ũcio nĩ ũmwe, na hena ũrirũ ũngĩ. Na nĩ Na mũndũ atĩrĩrĩ. maroneka kũ kũrĩa igũrũ. So this is spiritual. Koguo ũmenye gĩkĩ nĩ kĩoneki aronio, aronio thĩ ya kĩroho. Na tuga atĩrĩrĩ, ndaimono nĩ roho, Ngai nĩ roho, araika nĩ roho, na ithuĩ twĩ roho. The real you, barothi, ti mwĩrĩ ũyũ. The real you is a spirit. We are spiritual being. Mũtũrĩre ũyũ is more spiritual than physical, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ matorio rĩ, they ignore spiritual sana, tondũ tũkorwo tuonaga ta twĩ physical. Ũkona maũndũ mothe marahanĩka tarĩ physical. Maũndũ mothe mahanĩkaga gũkũ thĩ nĩ ma-affectagwo nĩ spiritual. Koguo barothi, ũngĩaga kũ understand spiritual, he maũndũ megũgũikarĩra matũre makũhinyĩrĩirie, tondũ na understand the spiritual. So you need to study the spiritual aspect of it. Nĩ kĩĩ maandĩko marauga? Koguo aronio kĩoneki thĩ ya kĩroho, onio mũndũ wa njorirũ e mũritũ. Koguo in a really sense ndarĩ ho, nĩ kĩoneki aronio. Koguo nĩ mũndũ mũritũ, nĩ barothi rĩ, nĩ mũndũ wĩna kĩoneki, nĩ mũndũ ũkuĩte ũndũ, nĩ mũndũ ũretĩkĩria biacara, nĩ mũndũ ũretĩkĩria kĩoneki gĩa kũhika, nĩ mũndũ wĩna nda ya kũiga biacara, nĩ mũndũ wĩna nda ya gũthiĩ America, nĩ mũndũ wĩna nda ya gũthiĩ Saudi Arabia. So ũyũ nĩ mũndũ mũritũ, ena nda na nĩ aretĩkĩria Ngai atĩ ndukũ ĩno yakinya nĩ kũheo mwana. No ũyũ kahinda gake nĩ gakinya kũheo mwana, na rĩu kahinda gakinya, ta thoma rĩngĩ hau, tondũ kahinda gakinya rĩ, ararĩ okay. Thoma hau, nĩ hega. Aha. Njoke thutha kana thiĩ na Ĩhĩ, mbere? Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere, barothi, thiĩ na mbere tu. Gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, Gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndamathia nene, nĩ ndamathia nene, ndune mũno, ndune mũno, ĩna mĩtwe 7, ĩna mĩtwe 7, na hĩa 10, na hĩa 10. Na mĩtwe yayo Bũrũri hĩndĩ igũrũ. tũreka gũchambua Revelation rĩ, nĩngatarĩria hĩa 10 cia ndamathia na ciongo 7 cia ndamathia. No rĩu tondũ tũtirachambua haha rĩ, tũtigana hau. Ehe. Na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 yarĩ na managĩ 7 ma ũnene. Ma ũnene. Ĩĩ. Oh my God. Ehe. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata mũting'oe cia wayo igũrũ nĩguo ũcio nĩwe eretwo ũguo. Ehe. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Atĩ ndamathia ĩno, oh God. So front nĩgetha manyite rĩ, ta mũrũge mũhari wa 7, tanoko hau rũge mũhari wa 7, nĩgetha tũgĩte no ndamathia ĩyo no. Ehe. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbara igũrũ. Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Ndamathia o nayo na araika ayo makĩrũa nao, makĩrũa nao. Na matiigana kwĩhoota. Rũga mũhari wa kenda tũgũka hau, rũga mũhari wa kenda. Nayo ndamathia ĩyo nene Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. O ĩrĩa ya tene. Na So noyo ndamathia nũ? Nĩ nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, ĩrĩa ya Genesis 3. Na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani. Nĩwe mũcukani. Na agetwo Caitani. Koguo ndamathia nũ? Nĩ Caitani. Rĩu coka harĩa mũhari wa kerĩ. Tũthome harĩa. Koguo rĩ, nĩho ndĩrenda rĩu. Koguo tũrĩ mũting'oe kana gĩthita keo rĩ, ĩkuĩte kĩ? Gĩcunjĩ gĩa Gĩcunjĩ ithatũ kĩa ithatũ. Gĩa kĩ? Gĩa thĩ. Thoma tu hau. Haya. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Mũhari wa inya, mũhari wa inya. Haya, nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, gĩgĩcirekania thĩ. Koguo rĩ, no ũyũ nĩ Caitani. Koguo rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, mũting'oe wake. Na nĩ bũrũri nĩ ndĩkagũthomithia. Mũting'oe wa Caitani nĩ kĩ? Ibuku rĩa Isaia riugĩte mũting'oe wa Caitani nĩ false prophets. False prophets. Wow. Nĩguo gũbundithia ũhoro mũting'oe wake. Nĩ false prophets. Nĩguo maandĩko maugĩte. Nĩguo maringithanĩtio nĩ book of Isaiah. Nĩ false prophets. Haya. Koguo akua akĩharũrũka rĩ, kana aharũrũkio rĩ, aharũrũkia gĩcunjĩ kĩigana kĩa njata? One third. Rĩu nĩkĩ gĩkĩharũrũkirie? Njata nĩ ya barũthi. Revelation 1 mũhari wa 20. Revelation 1. Verse 20. Yes. Na ũhoro wa kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja, icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo, na kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa, njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha marĩa mũgwanja. Koguo njata ciagerekanio na kĩ? Na araika. Nyita wega mũno. Njata ciagerekanio na araika. Nake mũcukani rĩ, aharũka na gĩcunjĩ gĩa kĩ? Gĩa ithatũ kĩa njata. Koguo nĩ kuonania Caitani akiuma igũrũ aharũrũkire na kĩ? Na one third ya araika. Koguo araika arĩa marĩ igũrũ one third. Ndũkũririkana andũ, he andũ mathomithagio theology maka make fun. Na ti fun, hena kaũndũ, akuga atĩrĩ, Ngai he ũrĩa endaga andũ maikare. Nĩguo ndũnyite haha wega mũno. Na koguo unaona kwĩ araika one third arĩa marĩ kũrĩa igũrũ, kũrĩa igũrũ. Koguo kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ endaga atĩ gĩcunjĩ kĩu atĩ gĩcoke, na nĩkĩo atĩ ombire nake mũndũ. Nĩgetha rĩrĩ, rũciaro andũ othe mahonoka maigana gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa one third rĩ, atĩ moke maingĩre igũrũ. Na maya maandĩko maugĩte tũkahana araika. Atĩ nĩgetha ma fit atĩ arĩa maharũrũkire, nĩgetha atĩ ũrĩa Ngai endaga wholeness ĩyo rĩ, ĩcoke igũrũ. Acio nĩ andũ maheanaga ũguo ti niĩ. Harĩa nĩ niĩ nĩ njugaga nĩ niĩ, hau ti niĩ. Koguo in short barothi rĩ, Caitani aharũrũka, etagwo Lucifer kũrĩa igũrũ, aharũrũka na gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩa kĩ? Kĩa araika. So, ndaimono nĩ kĩ? They are fallen angels. Nĩ araika arĩa magũire makiuma igũrũ. Okay, fallen angels. Tondũ menye Caitani rĩ, ndetagwo Caitani igũrũ. Etagwo Lucifer. Lucifer rĩarĩ rĩtwa rĩega mũno igũrũ. Na ũmũthĩ ũrĩiguaga ũkoga rĩ kĩndũ kĩũru mũno. No aharũka gũkũ thĩ. Nĩguo etirwo kĩ? Caitani, mũcukani. Akĩharũka na force, na akĩharũka na araika arĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Maharũka moka gũkũ thĩ rĩ, nĩo mokire gũkũ magĩtuĩka kĩ? Maroho moru. Demons. Magĩtuĩka demons. Demons. Nĩ wega ũnyite ũguo. So daimono rĩ, they are fallen angels. Kinya hau nĩ hega barũthi. Na rĩu kuma hau rĩ, Caitani ya assignment yake, nĩ tũgũka ũhoro wa unclean spirit na evil spirit, tũgũka hau, kana hena tofauti, tũgũka kũu baadaye. So kuma hau barũthi rĩ, Caitani rĩ, nĩ wega ũmenye. So demons they don't have physical form. Citikoragwo na physical form. But daimono nĩ ciaragia. Ta thoma thĩinĩ wa Matthew 8 mũhari wa 29. They can talk. They can make request. Nĩ ciaragia daimono. Matthew 8. Mũhari wa 29. 9. Na atĩrĩrĩ, makĩmwanĩrĩra makiuga, Tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe, mũrũ wa Ngai? Kaĩ woka haha ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya? Na kwarĩ rũũru rũnene rwa Ona, ngũrũe. ta cokera rĩngĩ, ndĩrarogotha hau. Kiuga atĩa? Ĩĩ, mũrũ wa Ngai. Okay, 29. Na atĩrĩrĩ, makĩmwanĩrĩra makiuga, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe mũrũ wa Ngai? No igua ndaimono iraria kĩ? Nĩ cirarĩria Jesu. Koguo ndaimono nĩ ciaragia barũthi. Koguo mũndũ no arĩo nĩ ndaimono age kũmenya nĩ ndaimono. Ĩĩ. Na nĩ wega ũmenye Caitani arakarire, ũmenye maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Isaia, aikaraga mũgũnda wa Edeni. Rĩu ũrĩa barũthi. Koguo Adamu atanombĩrwo mũgũnda wa Edeni, ũrĩa wĩikaraga kũu nũ? Nĩ Caitani. Caitani. No rĩu ndaikaraga kũu ĩ Caitani, aikaraga kũu ĩ mũraika. Koguo hĩndĩ ĩyo etagwo Lucifer rĩ, aikaraga mũgũnda wa Ngai. Na ũmenye maandĩko maugĩte mwĩrĩ wake wombĩtwo na mahiga, wekĩrĩtwo mahiga, actually na mahiga mahiga kenda. Ũngĩrora breastplate ya high priest rĩ, yarĩ na mahiga 12. No rĩu Lucifer kũrĩa igũrũ hĩndĩ arĩ mũraika rĩ, arĩ na mahiga kenda. Koguo atigĩtie matatũ tu ahingie ta marĩa mũthĩnjĩri Ngai arĩ namo. Nĩ tuĩka gũcũthĩrĩria mahiga matatũ Caitani atarĩ igũrũ. Tũma compare na high priest maya matatũ arĩ namo. Tuone nĩkĩ kĩu atarĩ. Na ũkamaka mũno barũthi na andũ nĩ makamaka makiona maũndũ marĩa marabatara kũmenya. Koguo ndũgecirie nĩ akenaga. No igua no warĩ kũrĩa Edeni nĩwe mũraika acoka aharũrũkio arehwo thĩ. Na hau nĩho gũtuĩkaga atĩrĩ thĩ ĩkĩgĩa nduma tondũ Ngai akĩũmba thĩ barũthi mbere ndĩarĩ nduma. No darkness ĩno rĩ yacokire ĩkiuma kũu na Ngai nĩ ũtheri. Koguo tugaga atĩ between Genesis 1 and Genesis chapter number 1 verse 1 and verse number 2 hau nĩho Caitani aharũkirio gũkũ thĩ. Na akĩanjia gũthamaka gũkũ na gwĩka maũndũ make. But now listen to this. Koguo ũmũthĩ ũyũ mũndũ ta imagine akĩũmbwo akĩigwo mũgũnda-inĩ wa Edeni na Caitani ũyũ nĩwe ũikaraga kũu. Koguo nginya ũmũthĩ nĩkĩo mbara mũno. Akĩona ta mũndũ aheirwo harĩa arĩ. Ũmũthĩ ũngĩgeria gwĩka ũndũ Caitani ndakenaga. Na nĩkĩo ũngĩcũthĩrĩria ta he mũndũ ũkwĩrĩte ngwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũhunjia andũ arĩa honoku nĩo mageragĩra mathĩna. Ĩ no ũmenye hingo ciothe Jesu amĩkaga step amba atũnganaga na ngoma. Haiya. Bũrũri tareke tuone. Tũmene haha. Ti anjĩtie. Nĩ twara kwambĩrĩria. Mathayo inya barũthi. Mathayo 4. Ĩĩ mũharu igĩrĩ. Nake aanina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ, mũthenya o na ũtukũ, thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ. Nake mũgerania akĩmũkora. So ageririo ndukũ ya kĩ? Athiĩte kũhinga ndukũ 40. Ĩĩ. Ageririo ndukũ ya 40 akĩrĩkĩrĩria. Koguo barũthi no ũrĩkie fasting. Koguo hĩndĩ hena impact nene mũno. Aumĩte fasting Jesu 40 akĩigua ta ahũta, Caitani agĩũka. Na nĩkĩo nĩ wega andũ aya marathikĩrĩria haha ona umĩte fasting Caitani no oke. Reke njokere rĩngĩ. Ona umĩte fasting no ũkore ex waku nĩwe mwatũngana nake hĩndĩ ĩyo wĩ ngari-inĩ umĩte fasting Naikuru. Mwatũngana na ex ngari-inĩ na akũhe 500 na nĩ ex. 500. Ũkaigua nĩ gĩna nĩ ex. So tondũ magerio maingĩ hingo ciothe hena breakthrough ĩroka. Caitani okagĩra hau. Nĩ wega ũmenye ũguo. Koguo hingo ciothe haroneka ta hena gũthiĩ na mbere. Koguo Jesu ehinga atũngana nau. Ha, tiga ũguo rĩu. Reke tũthome verse ĩngĩ. O Mathayo ĩyo inya mũhari wa 23. Koguo arĩa marehingĩte haha makore rĩu nĩ ndĩrehingĩte mũhunjia nĩkĩ maũndũ marahĩtũkire wehinga Caitani ambaga goka akonia ũndũ ũneka ũndũ tondũ Caitani ndendaga ũ break forth Caitani ndendaga ũthereme maroho matiendaga atĩ ũhike ndũgecirie atĩ tondũ nĩwahika ngoma nĩakena no ũhike ũmũkore nĩ okire Ĩĩ umĩte honeymoon okagĩra kũu au kũu okagĩra no ũige biacara wĩcirie no wega ũiga biacara ndũgatige kũhoya ngoma ndendaga ũige biacara ĩĩ ke nguonie Jesu ambĩrĩrie ministry nĩkĩ gĩathiĩ na mbere tũthurie hau marĩkũ mũgĩre thĩ Mathayo inya verse 23 Nake Jesu agĩcanga Galili guothe. Haha ĩrĩme Jesu ambĩrĩria kũhunjia ĩrĩme anjire kũhunjia nĩ ambirie kũrehe ũndũ ũrĩkũ Caitani acio kũrehe ũndũ ũmwe. Ah, no, by the way, mũndũ no athiĩ athome hau verse 23 25 arehire ũndũ ũmwe mena anjia kũhunjia arehire ũndũ ũmwe mena ngoma tondũ hingo ciothe watua gũ succeed barũthi ũguo nĩguo gũthiĩ na mbere. Haya, barũthi ĩno nĩ mandĩke thĩinĩ wa Matthew 4:17 mũhari wa 14. Jesu hĩndĩ yathire transfiguration rĩ maenjoy na disciples kũrĩa igũrũ rĩ riri rĩ Elija na Musa magĩũka rĩ maikũrũka rĩ mareheirwo kana kena ndaimono mumĩte riri-inĩ githĩ kũrĩ biũ ũgatwoke hema ithatũ no maharũrũka moka gũkũma ndaimono tondũ hingo ciothe ũratherema nĩguo ndaimono yũkaga ta ncoke harĩa kũguũrĩrio barũthi ũtanoka hau mbotige na hau. Haya. Kũu rĩ harĩa tuma 12 nĩ tũranjĩrĩria tũranjĩrĩria nĩ tũranjĩrĩria Kũguũrĩrio 12. Kũguũrĩrio 12. Verse. Yes. O hau tuma hau tũkinyirie. Ĩĩ, ke tũthiĩ verse number, ke tũthiĩ verse number 4. Hau tuma, ĩĩ. Haya, nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, gĩgĩcirekania thĩ. Yes. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ-wa-nja ũcio Hau nĩho tũrĩ. wakirie gũciara. Ndamathia arũgama ha? Mbere ya mũndũ-wa-nja ũcio. Hau nĩho barũthi. Tũthiĩ kahora barũthi. Ndamathia arũgama, ũyũ hena mũndũ-wa-nja ena nda. Arenda gwĩka atĩa? Gũciara. Barũthi nĩ andũ aigana thaa ici maratũrora hana mena nda? Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ wĩna nda ya kwambĩrĩria wĩra. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ wĩna nda ya visa wenda gũthiĩ mũrĩmo. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ wenda gũciara. Kĩ, nĩ hĩndĩ ũraharĩria ũhiki wĩna nda. Eh, nĩ hĩndĩ rĩu wĩna nginya wĩna ruo rwa gũciara. Nĩuga hĩndĩ ya Bible ndĩruga hĩndĩ ya tarĩ mweri wa mbere ndĩrĩ ho. Tino nĩ mweri wa mbere. Ndĩnoka mweri wa kerĩ. Ndĩnoka mweri wa gatatũ barũthi. Ndĩnoka mweri wa kana yeterera mweri wa kenda. Ũgĩthiĩ gũciara. Ũgĩthiĩ gũciara nĩguo yoka. He ndaimono cietagĩrĩra hĩndĩ ũraciara cigoka. He ndaimono cietagĩrĩra hĩndĩ ũraka nyũmba igoka. Hĩndĩ ũrabanga kũgũra mũgũnda igoka. He ndaimono cietagĩrĩra ũguo igoka hĩndĩ ũrenda kũgũra. Na yokire ĩkĩrũgama ha? Mbere yake. Mbere yake. Na nĩ bũrũri kwenda matũrora thaa ici, he ndaimono ĩrũgamĩte mbere yao. Tondũ hena kĩama, ndũngĩkona ndaimono ĩroka mbere yaku, hena kĩama kĩraringĩka sister. Ũngĩkona hena ndaimono ĩroka, na ũmenye tuona ndaimono, barũthi, ndaimono nĩ yũkaga gũkũ ĩ wike? Aca. Tuona ndaimono nĩ roho. Koguo nĩgetha yũke rĩ, ĩhũthagĩra mũndũ. Ĩĩ. Koguo no hoke mũndũ mbere yaku ararũgama hau. Ĩĩ. Na ti mũndũ ũcio, nĩ ndaimono ĩrũgamĩte mbere yaku. Ũkona, ũkona, ũkona boss, ũkona manager, ũkonaga andũ anyu. Ũkirĩrĩ. Karigwo nĩkĩ? Nĩ ndaimono ĩrũgamire mbere yaku. Ũngĩona ũguo, tiga kuona ndaimono ĩno. Amenya hena kĩama. Nĩ tondũ, ĩroka, he, ta cokera yoka nĩkĩ hau ha mbere. Yarũgamĩte mbere yake nĩkĩ? Rĩu nginya kwaria na thiomi ma. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wa nja ũcio Ũcio. wakirie gũciara. Ta barũthi rũgama hau. Yarũgama mbere ya mũndũ wa nja ũrĩkũ? Ũrĩa ũkirie gũciara. Koguo yoka hĩndĩ ĩrĩa akirie gũciara. Barũthi kwĩna ndaimono ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwaka nyũmba. Hĩndĩ ũkirie gũciara he ndaimono ciũkaga. Ũrĩ watua itua rĩa gwaka. Ũ, ĩni. Hĩndĩ ĩrĩa ũroririo, na itiroka hĩndĩ ĩrĩa ũtarorĩtio. Hĩndĩ ĩrĩa worio, he ndaimono ciũkaga hau mbere worio. Karigwo ndararagia. Aria rĩ, aria atĩa? Kũrĩa nginya nĩathiĩ kwandĩka Facebook na ũkĩmona. Nĩ ndaimono ĩrarũgama mbere. He, nĩ ũrenda gũciara we. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũciara he ndaimono ĩrũgamaga mbere. Ta rĩu ũngĩbanga hena kambuni ũrenda kũiga, ma hena ndaimono ĩkũrũgama mbere. Irũgama hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũciara. Nĩ, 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 wĩ, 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 ũkuĩte ihu rĩu kahinda kanene mũno. Rĩngĩ ona angĩ ti mĩeri kenda. Angĩ marĩkuĩte mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũheo maratathi ma kũu ũikaraga, he ndaimono ĩyo ĩkarũgama. Kwoguo mũndũ aca, ona he karatathi kangĩ ũtarĩ. Nĩ ndaimono ĩrarũgama hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũciara. Yokire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa nja ũyũ endaga gũciara. Sister, no ũmenye nĩkĩ kĩratũma nyambe ngwarĩrie hau itanahunjia na gũkũruta ngwĩre. No ũmenye nĩkĩ kĩratũma ngere maũndũ macio mothe? Ta maka nĩ gũciara ũrenda gũciara. Barũthi ena ruo mũtumia ũyũ rwa gũciara, na to ruo tu, ndaimono nĩ yoka. Koguo ena maũndũ maigana, ena ruo rwa gũciara na hena mũcuka nĩ ũka mbere. Ha, ta thoma hau tuone. Ehe. Nĩguo aciara ĩrĩe mwana wake. Atĩ yendaga kĩ? Nĩguo aciara ĩrĩe mwana wake. Ndikana wanyita, yendaga mwana. Tondũ kĩrĩa Caitani endaga nĩkĩo nĩkĩo kĩu wĩna kĩo. Kĩrĩa Caitani endaga nĩ kĩu ũtũrĩte wetereire ũgĩe, ndũgakĩgĩe. Koguo ũiga biacara ũgĩciria atĩ gũkenetwo mũno ĩ, andũ othe nĩ kwĩ mũndũ nginya ategũkwĩra congratulatory message. Tondũ rĩngĩ no wingĩrĩtwo nĩ mũcukani, no ũrahũthĩrwo nĩ mũcukani. No mũcukani ararĩ kũhũthĩra mũndũ ũcio rĩu. Wahota ũkorwo nĩkĩ gũthũkirie ũguo. Na arĩa mekũnjũragia nĩkĩ gĩtũmaga honoki, nĩo mokagĩrwo mũno nĩ ndaimono. Nĩ haha, nĩo makuĩte, nĩo mena nda. Ona family bũrũthi, mũndũ ũrĩa wĩna nda ya family, ũcio nĩwe ngoma ateng'eragia nake mũno. Angĩkorwo bũrũthi nĩwe ũkahonokia kwanyu we, we, we nĩwe wĩna ihu rĩrĩa ũkahonokia kwanyu. Na rĩu nĩũrenda gũciara we, nĩũkuona, ĩũkaga kũrũgama haha mbere. We atĩ nĩwe we ũgũtũma kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrũgamie kĩhiko, nĩwe ũrarũgamia kĩhiko. We nĩ ngoma endaga ũcio. Na nĩkĩo ona nginya ngoma endaga marigithathi. Tondũ ũyũ nĩwe mwana wa mbere. Ũrĩa ũroneka gũkũ nĩwe woka, na yangĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wona woka. Koguo nĩwe woka kuonania sign angĩ nĩmegũka. Ngoma nĩkĩo ona agĩteng'eria marigithathi. Tũmenya marigithathi mena sign maronania kũndũ gũkũ. Ngoma ateng'eragia andũ ta acio. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ngoma agĩteng'eria andũ arĩa maroneka ta magĩthiĩ na mbere. Kwanjia ũrĩa ũhoyagĩra family, ũcio ngoma endaga mũno. Thĩna ũyũ ũngĩ, mũndũ wa kũnyua ndarĩ na bata nake. Ana okorwo mũndũ wa kũnyua biacara ĩgĩtherema mũno. No mũndũ ũyũ ũhoyagĩra family, ngoma nĩwe ũkaga, o akĩrĩ we wĩna nda, o nĩwe wĩna ihu. Ũũ no gũciara kĩoneki gĩa bamĩrĩ no gĩkinyanĩre. Nĩoĩ. Nĩoĩ. We Na arataima hĩndĩ ya gũciara. Kwanja rĩu kĩrĩa kĩmakĩire bũrũri nĩ haha ũmenye mũtumia rĩu we nĩ ũĩ mũtumia kĩheo mwana ndarĩ na hinya kwanja na ruo nĩguo ona nĩma- ona rĩngĩ nĩmendaga tiga ti kũ- o, ti kũgwa no nĩ mahana ta mangĩgwa. Kũigua nginya nĩahana ta angĩkũruma. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwĩna nginya ruo. Nĩ imagine yataima hĩndĩ ĩna ruo, hĩndĩ kwanja tu ũgiĩkĩte mũrarĩ na thĩna, ona ndũrarĩhĩte nyũmba, hĩndĩ ĩtuma ũrenda kũheo mwana, mbia mbia wetereire gwa kahinda kanene ciume nĩguo maroka, ti ũkona mũndũ ũngĩ uga atĩ na aca hena sign irabatarania. Ah, mathomere hau barothi, mathomere hau. Ah, namba ithano mwenya tutire tũranjĩrĩria. Ĩĩ, tiĩ tũrambĩrĩria. Ĩĩ, tirĩ tũrambĩrĩria. Atĩ nĩguo aciara ĩrĩe mwana Koguo wake. yendaga kĩ? Mwana. Koguo ĩrenda nĩ ta imagine mũndũ ũyũ ma nĩ agĩte nda. Na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, mũndũ ndarĩ na thĩna nawe hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kĩndũ ũraciara. Cokera hau rĩngĩ barothi, cokera hau hĩndĩ ĩyo ndaraciara. Hĩndĩ ĩyo ũtaraciara rĩ, ndarĩ na thĩna nawe. Ndarĩ, ah, ah, ah. No ũronania ndariri cia gũciara. Ũronania ũroneka kwanja nda yaku rĩ, nda ĩyo yaku ĩ hakuhĩ. Rĩu nĩwe. Nĩ mamenyaga nginya ĩkuĩte mahatha. Kwanja kwanja yatũma hatha ĩ thĩna. Nda yatũma hatha rĩ ĩ thĩna. Ũkinyaga handũ hakuhĩ ũcarende. Ĩ, kũigua, oh my God. Nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ nĩ ngũtigana na ũndũ ũcio. No kuona hena forces Oh, cirakwĩra ici ona ndigwaka, ndigwaka. Ndigwaka. Ndigwaka aiko Ona ndigũcoka Kenya. Ndigũcoka Kenya. No ndũme mbeca macoke marĩe mbeca. Na nĩ hĩndĩ ĩyo tu mwana araciaragwo. Kwanja ũraitĩte mahiga rori ya mbere na rori ya kerĩ, ũgĩita ya gatatũ ndũgwaka hau. Atĩ kwĩna cira wa mũgũnda. Ndamathi yũkaga o hĩndĩ ũraheo mwana na toguo ĩrenda kũraga mwana. Na rĩu kwĩna ciana ci irabangirwo nyingĩ mũno. Kwanja ti kũiya, kũraga. Kũiya ngĩgĩethwo wonekane. Arenda ĩrenda yũrage tondũ ngome ndakũraga cioneki, ngome ndakũraga destiny cia andũ, ngome ndakũraga na nĩkĩo ndauga bũrũthi hĩndĩ ũraheo mwana, mwana ũrĩa wetereire kana nĩ mũndũ rũciũ ũrahoya mũndũ rũme, hĩndĩ wona nĩ oka nĩ akũria. Menya hĩndĩ ĩyo ũraheo mwana, hĩndĩ ĩyo nĩguo kwĩna mbara ĩrĩa nditũ mũno. Ĩno hĩndĩ ĩyo worio nĩguo mbara ĩtangathagwo. Nginya ũrigagwo kahinda gaka kĩrakĩũririo. Ũtũire ũtorĩtio harĩa worĩrio mbara cioka. Ndũrona ingĩ nginya arĩa maheagwo ciana cia mbere ũheagwo ũtarĩ kĩndũ. Ũkaigua kai kai mwana ũyũ aroka na ndirĩ nginya kĩndũ. Kĩndũ wangĩte ũrakuĩte kĩgũrĩte. Arabu ũgatũngana na mũndũ wa insurance akwĩra atĩ hĩndĩ ndũrĩ kĩndũ akwĩra gata insurance. Atĩ hii nĩ hingo njega ya kũgata insurance. Atĩ kahinda gaka wetereire mwana nĩgetha aciarwo, gata insurance nĩgetha ona Nĩguo amachua tene. Ĩĩ, amachua tene. Imagine hĩndĩ ũrerwo ũguo ndũrĩ nginya kĩndũ. Ndũgũrĩte nginya nguo. Ndũgũrĩte nginya nguo. Nĩguo ngoma arũgamĩte mbere enda kũraga kana kau. Reke ngwĩre gĩkĩ kĩhunjio gĩkĩ gĩgũkĩte ona personal mũndũ aragĩbiru on person rĩu niĩ ndagĩbiru niĩ ndĩ wike tarĩ nĩ wiki ndĩrarĩrio. Ndakiuga ta ndĩrĩhunjĩrio gũkũ. Tokorwo mbara ĩrĩa ũragerera thaa ici. Nĩ tũũ nĩ maronire ũreta gũciara. Kwanja tũgũkuĩte mahatha. Nĩkĩo maragũkĩrĩra ũguo, nĩkĩo matarakwenda, nĩkĩo marakwarĩrĩria ũguo, ona nĩkĩo marakwanĩka tondũ nĩ kũheo ũraheo mwana. Tũkũmarwo macio wetereire nĩ hĩndĩ marauma. Nĩkĩo ũrona kũritũhĩte ũguo. Tũkuona kĩrĩa kĩratũma magirie mbeca, tũkuona kĩrĩa kĩratũma nginya ndũkarĩhwo. Nĩ tondũ mwana waku nĩ hĩndĩ araciarwo, mwaka ũcio nĩ hĩndĩ ũgwaka, nĩ hĩndĩ ũkũhika, nĩ hĩndĩ ũgwĩka ũhiki, nĩ hĩndĩ mũthuri waku ekũhonoka, nĩ hĩndĩ ciana ciaku igũthoma. Nĩkĩo ngome mbere yaku, mbere yaku. Na ũmenye kwanja ndarĩ thutha. Kwanja nĩ ũrakĩnjĩkĩra mwĩhoko ndakĩigua wega mũno. Nĩ handũ harĩa ngũkwĩrĩte. Aya, by the way. Ĩni. Nĩkĩo. Nĩkĩo. Ĩni. Nĩkĩo. Kwanja ta wewe wĩna tũtatũ. Niĩ nguĩte triplets. Sabu nĩ triplet waku. Nĩ ruo rũu wĩka atĩ. Fred, ta tũma hau igue. Ta tiga ona tuone hau. Kiugo gĩkĩ kĩraingĩra nginya mahĩndĩ-inĩ. Wa mũndũ gwĩtwo Sharon Njeri. Atĩ rĩu ini yake ii. Ũndũ uga atĩ iraingĩra mpaka kwa backbone. Nĩ Jacqueline. Hizi teachings hadi kwa backbone. Atĩ Nĩguo aciara ĩrĩ mwana wake. Airie mwana arabu. Nake agĩciara mwana wa kahĩĩ. Tabo tige heke baruthi he kĩndũ tũmĩtwe tũnyitani ndamathi nĩ wendaga kĩ koguo ndĩagiragia mwana mũtumia ũyũ aciare, no wendaga aciara, koguo ndingĩahotire kũmũgiria ndagaciare, no wendaga eka atĩa? Aciara. Tondũ he ndaimono baruthi itangĩgiria wone wĩra, ciendaga wona wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu gũthũkaga. We ciara ona wĩra, we rĩu wona wĩra hau nĩho ciũkagĩra. Hika wahika nĩho mwanjagĩrĩria kũhĩtania honeymoon. So ndamathie ndĩagiragia mwana ũyũ ndakagĩe mwana. Hau ndĩahotaga, yendaga nĩagĩa nĩo mwana kũmuona ũguo ĩkahuria. Rĩu kwanja ta hau auga honeymoon rĩ, ũkaga nginya ũkorwo nĩ mũhunjia, ithe tiwe wandeheire mũndũ ũyũ. Ĩni. Akĩ agakwĩra akĩrĩ mwega. Tiga ũguo, tiga ũguo, twathiĩ honeymoon nĩkuo aranyuagĩra, aranyuagĩra honeymoon. No mbere ya thiĩte ararĩ mwega biũ mbere ya mũhikanĩtie. Pastor, tũtirĩ twahĩtania nake. Thĩna ona ti mũthuri kana mũtumia, thĩna nĩ mũraheirwo mwana na ndaimono ndamathire ndaga hau bũrũthi. Nĩ wega ũtũnyite wega mũno, ndĩragiria mũtumia agĩe mwana. Na nĩkĩonaga andũ aingĩ ona biacara nĩ mambagĩrĩria to Satan ndakũgiragia kwambĩrĩria biacara, endaga ũgĩe mwana. Ona rĩngĩ wĩna location njega biũ. Ĩni, ona ũkĩonete nginya harĩa ũkũiga. Ona ũkĩiga ũngĩkĩiga iywo biũ mũthenya ũcio waiga. Ona ndekũgiria no ũgere nginya ngari na nĩ harũnima. Gũgoka maandamano gacinwo, ĩgacinwo maandamano. Gakorwo kwanja nĩoyo yu ĩcinirwo. Kwanja ti no hati utina cinwo ĩngĩ noyo. Caitani Noyo tu. ekwendaga ĩyo. We akĩrwo ũraheirwo mwana. Citindagire kĩndũ kaheo mwana. Hĩndĩ ĩyo kuga maandamano arora andũ arĩa arĩa maraciarire cioneki. Ngai. Ngai ti mwega tondũ rĩ etaga broadcaster icio ciumire akambia gũpiki ng'ania ng'ania na ng'ania. Ona tiga ũguo ũgĩkora ũndũ Tũrĩrĩ tũtero Harbi Center ũgakora kwĩ nduka citahutirio no kũingĩ ciahũragwo. Why? Kũnji kuona ĩmwe ĩmwe mĩo piũ piũ yahũrwo na hingĩ itanahũrwo, yaku yahũrwo nĩkĩ? Na angĩ ana ndĩrahũrwo atĩ nĩgetha maingĩre. Acha, anga no ũtuĩke kĩndũ mangĩiya tau ta inyũthi iria ciahũrirwo hau rĩ, nĩkĩ ũngĩiya kĩnyũthi? Ona mũkaga kũu magũthiĩ nĩ mũgĩkĩiya itanda. By the way, nĩ gũtikĩ irio cigaku mũkĩiya itanda kata ti kĩthĩna ti ũcio, nĩ mwana, nĩ mwana. Nĩ mwana. Koguo ndamathia ndiagiragia mũtumia ũyũ tondũ rĩngĩ no nĩonire ũguo, haha ndingĩmũgiria. Haha rĩ, gũciara no gũciara, angĩkorwo ndeno ndĩnauma rĩ na nĩ akinyie mĩeri ya gũciara rĩ, na ndiahotire kũmũgiria rĩ, nĩ ndaremwo. Koguo rĩu niĩ ngweterera aciara. He ndemwo nĩ ũgwetagĩrĩra waciara. Ĩĩ, hĩndĩ wagũra tu atĩ nĩ kaumba tu wakagũra. Ĩĩ, wagũra piũ mama mio mama magacemania na kĩrorima gakaringwo mũkagiana gĩkarĩhwo, mũkagiana gĩkarĩhwo na karĩ karũni o wagĩa mwana nĩho gokagĩra. Ĩĩ, atĩ ũkaigua hĩndĩ mwana Tiga ta ũguo. Mwana ũkorwo ũrarĩ na Uber no ũratwaraga ya mũndũ o rĩrĩ wagũra gaku. By the way, gakagũthwo na gakĩrĩ gagũthagwo. Gũtirĩ ũguo, ndũrĩ wa gũthithia. Kwa wĩna mĩaka 5 bara. Ndiri ya gũthithia. Yarĩ kinya na kamako na kanini yaku yagũthwo. Ai. Yagũthwo ta hĩndĩ ndagũthĩtwo ngarutwo mwana ũgatwarwo mwena ũrĩa na kĩrori. Ndaririkana wagũthĩtwo nĩma we nĩ waciarĩte mwana. Nginya ũmũthĩ ndiendaga kĩrori gĩkĩnguhĩrĩria rĩu nyendaga gũkĩeherera. Ndarutirwo bara ĩno ngĩikio bara ĩno. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo hau mbere harĩ na accident ĩngĩ. Nĩyo ndonire ngĩgeria kũmĩũrĩra. Ngĩingĩra kĩrori gĩkĩoya kũhinga mburĩki. Tũgĩtiramenya kwĩna accident ĩ mbere. Yendaga waheo mwana. Atĩ wauga ũkandĩkwo na ndũrĩ waringithia. Ũratwĩrire wagũra Uber tu ene. Yaku. Watwĩrire na caitani ndanagirio ũgũre yaku. Kana ũtũrĩte na nduthi yene, ũkagũra tu yaku ĩkaiywo. Hĩndĩ wagũra tu yaku ĩkaiywo. Kana to ũguo. Caitani ndanagirio ũgũre. Aragirio ũcokanĩrĩrie mbeca na ũragũra. Na ũragũra. Ndagĩra icio. Ona ũkĩonaga andũ aingĩ makuga niĩ kĩwanja nĩ ndagũra broti, kũrĩ mũndũ agũra broti no kuma hau gwaka. Ũrĩa akwenda agũrie tu baya. Ni ta rwake mũndũ anjirie agũrie 05 ũrariwe thĩinĩ wa roho. Ndageria gwaka ngĩrĩmwo. Yes. O ndathi mbeca kũigana. Kwenye gũka kĩũndũ. Gũka kĩũndũ. Ndamathie ndagau Mwana. Yũrage mwana tuma hau barothi nĩ twenda kwambĩrĩria rũgamo hau ndũkamake. Tũrĩ o haha tũtiambĩrĩirie ndĩ no kũria mbarĩria citani endaga kũhũra andũ ahũragĩra andũ ha. Ehe. Ti nĩguo aciara Ĩĩ. ĩrĩe mwana wake. Ĩrĩe mwana wake. Nake agĩciara mwana wa kahĩĩ. Agĩciara mwana wake. Tondũ no imagine yarĩ njũgĩ barũthi. Yamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ. No niĩ ndĩciragia atĩrĩ, barũthi, kĩanjarie point ĩno, ndĩciragia. Ndĩciragia nĩkĩ kĩngĩatũmire ndingĩagirie mwana ũyũ mũtumia aciare. Ke twĩcirie barũthi. Tondũ ĩ, haya, nĩ ũreciria nĩkĩ gĩatũmire? Ĩ tondũ korwo nĩ yonire kanya, ĩngĩagiririe conceive. A conceive rĩ, ĩngĩoragire kana gaka gatekĩte atĩa? No ndingĩahotire gũkinyĩra mũtumia ũyũ. Ririkana humbĩte kĩ? Riũa. Ai. Ndacoka rĩu harĩa twambĩrĩirie rĩu, harĩa rũgongo riũa. Ririkana humbĩte kĩ? Nĩ ũrakĩona mwaki ũcio? Ndingĩkuhĩrĩria mwaki ũcio. Ndingĩkuhĩrĩria. Kũu nĩ amenyaga tondũ ndingĩhota gũkuhĩrĩria. Tondũ mũndũ ũyũ riũa rĩrĩ ehumbĩte riũa. Na Isaiah, Psalms 84, marĩkũ mwĩte Ngai na riũa. Mũndũ wothe wĩhumbĩte Ngai ndũgiragĩrĩrio gũciara. Kĩo nĩ kĩo no nginya kĩrĩkinyanĩra. Na nĩkĩo Caitani no arege kũhũrana nawe tondũ wa kĩo nĩ kĩu kĩrĩa. Eterere ũciare oke hau. Koguo ndangĩamũkinyĩrire. Nĩ ndĩ cio naikarĩte mbere rĩ, etagĩra ikare handũ harĩa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aheo mwana rĩ, rĩngĩ mũtumia akoragwo ndarĩ na hinya, e powerless. Rĩu ndangĩteithia. Ndehota kũhoya hĩndĩ Ndeho, ĩyo. Mahoya kũ, maume kũ. Ndangĩhota. Rĩu nĩ ekũnyita hĩndĩ ĩrĩa kĩo etagĩra hĩndĩ ĩyo, atarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo na rĩngĩ akoma hau, amba gũkoma hau. Yoye. Alafu maandĩko mũgĩte akĩheo bwana. Ehe. Tũthomere hau. We. Hau nĩ hega ha kũheo mwana, nĩho rĩu hau tũrĩ. Nake agĩciara mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũkarĩĩraga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa No, no, kĩgera. no, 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 kahĩĩ gaka nĩ karĩkũ? Gagatongoragia bũrũri. Na nĩkĩo endaga gũkoraga. Amenya gaka nĩ gakahinyĩrĩria. Gaka gagatongoria mabũrũri, nĩkĩo no nginya ndĩkorage. Na nĩkĩo ũrona nginya Caitani ti hĩndĩ anjĩrĩria ũhoro wa kũraga ciana. Ndũrona hĩndĩ ya Farao oragithirie ciana. Nĩ tondũ wa Musa. Hĩndĩ ya Jesu Kristo oragithirie ciana. Tondũ no kũragithio ũndũ thĩinĩ wa family. Caitani no ũrage mũndũ thĩinĩ wa family, kĩmenya ũyũ aciarwo thĩinĩ wa family. Na nĩwe na rũthanju rwa ũtongoria gũkũ. Nĩwe na rũthanju rwa ũtonga. Nĩwe wĩna ũthanju rwa ũnene gũkũ. Nĩwe wĩna ũthanju rwa mathomo gũkũ. Kona mũndũ athomire no kũnyua nyuaga. Kumbe ethirwo nĩ mũcukani aciarwo. Ta thoma kana kau nĩkĩ gekaga? Atĩ ũrĩa ũkarĩraga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju. Akarĩraga kĩ? Ndũrĩrĩ na rũthanju. Koguo kana gaka rĩ, gaciarwo no nĩ kagĩa rũtha. Rwa kĩgera. Rwa kĩgera. Rwa kĩgera, rũthanju rwa kĩgera. Koguo kĩrĩa gĩatũmaga Caitani ende kũraga kana gaka, nĩ tondũ nĩ kana gakagĩa rũthanju rwa kĩgera. Na nĩkĩo gatongoragia kĩ? Koguo kendaga kũragwo tene. Gatanakinyĩra kĩrĩa gagatuĩka. Ũguo kĩrĩa Caitani ekaga. Gũkĩra nuthu ici, kĩrĩa gĩtũmaga manyue kĩrĩa kũnjũragia, ti kwenda. Nĩ tondũ mena rũthanju rwa kĩgera. Na ningĩ thĩinĩ wa family korwo nĩo magateithia, no monereirie njohi nĩ Caitani. Caitani akĩreka tu maciarwo. Ĩĩ, nĩ maciarwo. Njoke ndiru nao. Njoke rĩu maciarwo matanakinyĩra kĩrĩa rĩu, nĩo ndĩrandiri nao. Nĩkĩo ũngĩhota gũteithia andũ aya atĩa? Na ngwĩciria rĩrĩ. Koguo rĩ, ta imagine rĩu he mũndũ Caitani atũire ahĩtanaga nake. Ĩni. Tondũ nĩ athiaga akamwaga. Ĩĩ, akamwetha wega. Akahũthĩra method ya gũkwĩrĩte. Ĩni. Ĩĩ, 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 ahũthĩra. Aretha njĩra cia gũgũkinyĩra. Ũtaretĩkia hau. Ũngĩkinya hau atĩa? Kwenda no menya kwanja oya, wanjia gũthamaka nĩ ũguo. Ndĩkwenda ũkinyĩre rũthanju rwaku rwa kĩgera. Na mũndũ rũthanju rwake. O mũndũ rũthanju rwake. Na ngoma ahũraga andũ. Tondũ rũthanju rũu. Na ona ngoma emĩhũrĩre tofauti. Ĩĩ, me, ĩĩ, ĩĩ. Ndahũraga andũ othe ũndũ. Ona mĩũraganĩre nĩ tofauti. Ngai. Angĩkũraga na njohi. No akũrage tu na njohi. Ĩĩ. No akũrage na maraya. Ĩĩ, gũtirĩ njĩra atangĩhũthĩra kũraga. To nginya atĩ oke akũnyite ũũ. No ũhũthĩre andũ makũroge. Ĩĩ. Njĩra nyingĩ cia kũraga. We. No, rĩu hau hangĩ haugĩte atĩ nĩho hega hau. Gĩkĩ kĩagĩrĩire nakĩo rũginyi rũu ndĩikora kĩ. Nginya mbeta me hau tandũ. Ai, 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 ehe, ehe. Mũharu ũcio wa gatano rĩu rĩ. Nĩho tũrĩ. Uma wa kĩrĩa? Na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai. Oh my God. Atĩ? O gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Tacokera rĩngĩ hau, Baruthi, nĩ ndĩraigua ta haranyingĩra. Ririkana Ndamathia etereire ũ? Mwana. Nĩgetha yũrage. Mũtumia no ahote gũteithia mwana ũyũ? Aca. Mũtumia ũrĩa ndarĩ na hinya. No Ngai akĩingĩrĩra kesi ya mwana ũyũ. Ngai akĩona mũtumia ũyũ ndangĩteithia. Ĩĩ. Marĩkũ mũgĩte Ngai thoma mathomera verse ĩyo nĩgetha manyite Tene wega. mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ. Akĩhurio na igũrũ nũ? Agĩkinyio kwĩ Ngai. Rĩu kĩrĩa kĩmakĩria nũ wamũhuririe? Ĩ taro mandĩko maugĩte wega mũno akĩhurio. Ndamathie gĩciria atĩ aciĩra nĩ kũraga. Nĩnjũĩ ndamathie niĩ ndeciragia ndamathie ikarĩte ũguo reke heo mwana ngĩkĩona mũtwe nĩ wauma rũciũ ũcio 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 ĩgĩthiĩ rĩu kwĩbanga ũguo nĩgetha ĩrũge agĩkora mwana nĩ ahurio ĩkora hatirĩ mwana. Na mimi ndamathie hana gũkorwo ta yarĩ na speed ya cheetah. Rĩu ndamathie kana nĩ kĩndũ kĩa guoya we nona nginya ciongo iria nacio haha we. Koguo no imagine speed yayo na speed ya Ngai. Yes. Yes. Rĩu imagine ndamathie na speed ya cheetah. Ũkiuga ya Ngai nĩ supersonic. Frothi, tũtirathĩre andũ aya. Ngai arohuria mwana waku. Kĩoneki kĩu ngoma arendaga oteng'eranagia nakĩo, maroho macio mateng'eranagia na kĩoneki. Ngai arohuria ahithe kĩoneki kĩu gĩaku. Ngai arohitha kĩhiko kĩu gĩaku. Ngai arohitha mũgũnda ũcio waku. Ngai arohitha ciana icio ciaku. Ũguo Caitani eciria nĩ ekũraga mwana. Marĩkũ mũgĩte akĩhurio. Ndahuririo nakũ? Ahuririo na igũrũ. Haya, ta rũgama, ta cokereria. Ndiga nona speed ya mũhurĩrio. Yeni. Tiga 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 nĩ ahurio. Ndiga atĩ ndamathie kĩng'ang'ana kwa kuoya mwana. Ahurio. Ahurio. Koguo tambo wega mũno haha. Ũcio ahuririo ĩroreirio ũguo. Ĩgũthiĩ atĩa? Koguo Frothi koguo hena rĩrĩ, hena mũtumia harĩa ũraheo mwana. Hena ndamathia haha, harĩirie na speed yayo. Na meirwo nĩ nĩ kĩroho. Kĩateng'era kĩrĩa. Nake Ngai eho. Abarĩte ũguo mũtumia. Ũguo reke heo mwana. Nake Ngai ahurie mwana ũcio. Koguo speed ya Ngai nĩ ya ngoma itiganaine na itihanana. Naguo ndamathia nĩyo ĩrona mwana. Ũyũ nĩ auma. No ndĩnahota kũhiũka. No kĩrĩa kĩrangenia barũthi nĩ atĩ Ngai etĩkĩririe ndamathia ĩyo nĩ mũtumia ũcio akĩheo mwana. Ĩkĩ witness ĩkĩruta ũira nĩ aheo mwana. Koguo ĩkĩona nĩ aheo mwana. No to ũguo o ĩroreirie ũguo mwana ũcio akĩhithwo o ĩkĩonaga. Koguo ndamathia onire mwana ũrĩa athiĩ. No rĩrĩa nĩ nginya Ngai haha hena hinya tondũ rĩrĩ ndamathia ngĩgĩciririe ĩthiĩ kũhakuhĩrĩrie. Ĩgũcinwo nĩ riũa. Ĩhana mũkunga. Ĩgũcinwo nĩ riũa we. Ĩgũtinirwo nĩ riũa we. Ndĩngĩkuhĩrĩria ĩgane riũa. Koguo tũgacoka harĩa kĩambĩrĩria. O harĩa kĩambĩrĩria. Harĩa mũndũ wa njoyo ehumbĩte riũa. Ĩni. Rĩu riũa nĩrĩo rĩramũteithia. Tondũ kũnene rĩu riũa. Ĩkũnene rĩu riũa. Na hau nĩho ki. Hau nĩho. Mwana atanamba kũhurio nĩ Ngai rĩ. Wĩhumbĩte kĩ? Wĩhumbĩte kĩ? Tondũ hau nĩho andũ matendaga kũigua. No haha nĩ makena mũno haha. Kũhurio. Atĩ kena ũritũ. Nginya nĩ aromĩrĩrio. Wĩhumbĩte kĩ? Kĩu nĩkĩo wĩhumbĩte kĩ? Tondũ tiga nĩ riũa. Na egũtharwo atoetwo. Atharwo gũkũ nĩ ndamathia. Wĩhumbĩte kĩ? Rĩu rĩ, Frothi atharirwo gĩtwarwo kũ? Hau nĩho ndĩrenda. We akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Tambo tiga. Kĩa ũthamaki. Koguo ahurio twarwo kwĩ kwĩ Ngai. Kũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nĩ kana gatwarwo kũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩ kana no gatwarwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Koguo kanjia gũtuo kana kanene ge kanini na kahithwo kwa Ngai. Frothi gũtirĩ kũndũ tũngĩhitha cioneki citũ tiga kwa Ngai. Gũtirĩ kũndũ tũngĩhitha famĩlĩ citũ tiga kwa Ngai. Gũtirĩ kũndũ tũngĩhitha ona ihiko citũ tiga kwa Ngai. Kana gaka kahithirwo kwa Ngai. No rĩu mbara yokĩra hau barothi, mbara yanjĩirie hau. Nona hau? Mbara yanjĩirie hau. Ta thoma hau igũrũ marĩkũ moigĩte. Nake mũndũ wa nja akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũndũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai, atĩ onjoragĩrwo kuo matukũ 260,000. Tambo tige. Rĩu kĩrĩa kĩramakia nĩ hau. Rĩu gacorĩ kanenehire barothi. Nĩ aheo mwana. No akĩmenya rĩu haha tondũ ndaheo mwana, mwana nĩ ahithwo. Koguo ndamathiĩ hau. Nĩ aremwo nĩ kũraga mwana. Rĩu rĩ, akĩmenya nĩ niĩ ngwĩkwo atĩa. Rĩu kĩrĩa kĩngenagia nĩ haha, mũtumia Ngai akĩmũhe discernment. Na niĩ nyonaga nĩ Ngai wamũtongoririe. Marĩkũ mugĩte atĩrĩ, agĩthiĩ kũ? Werũ-inĩ. Kũrĩa athondekeirwo handũ nĩ Ngai, ahithwo kuo. Koguo Ngai nĩ amenyete ndamathia nĩ ĩgoka na nĩ ĩgabanga kũraga kana. Na yarĩkia ateng'erania na kana rĩ, ĩgaka gũteng'eria ũ? Gũteng'eria mũtumia. Koguo no ũmenye ũrĩa ekire? Ngai aharĩrĩirie handũ harĩa mũtumia ũcio akehitha. Ta makabaruthi, Ngai nĩ aharagĩrĩria mũndũ handũ. Gwathũka biũ rĩ, he handũ Ngai akorwo aharĩrĩirie. Na bũrũri ndĩrahoera andũ aya maratwĩrorera na megũka gũtwĩrorera. Harĩa Ngai akũharĩrĩirie haku rĩ, morotũngana naho. Harĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ taro bamĩrĩ yaku rĩ, morotũngana naho. Tondũ hena handũ Ngai akũharĩrĩirie. Na handũ haha hatingĩgũkenirie bũrũri. Nĩ ũiguo irĩkũ? Ndikanonete maandĩko mauga ũrĩire kũ? Werũ. Werũ-inĩ. Korwo nĩwe ũngiuga werũ nĩ kũndũ kwega kana nĩ kũndũ kũru? Werũ-inĩ rĩ, kũĩkaine gwĩ kũndũ kwa wagi. Imagine, kũndũ kũmũ. Kũmũ. No Ngai nĩ amũharĩrĩirie kũu, atĩ aikare kũndũ kũu. No, no, no gwĩ kahinda karĩa aharĩrĩirio. Tondũ harĩa Ngai agũtũma, he period ĩrĩa agũbangĩire. Mũtumia ũbatiĩ gũikara mĩaka 3.5 kũu werũ-inĩ. Na na na, na barothi rĩ, tathikĩrĩria. Thomera rĩu mũhari wa 7 rĩu nĩgetha ndĩkie haha. Rĩu ngaigua mũtĩ barothi rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, no tũkwanjĩrĩria mwathani Ngai. Ehe. Tũthiĩ tũranjĩrĩria. Kũ? Nĩkĩo ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Na ndarigwo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Steve ũrĩa wa UK rĩ. Ũrĩa Max Security. Arauga nĩ matũtũ tondũ tũtinamageithia. Tũtirĩ tũrambĩrĩria. But andũ ona ni welcome. Koguo tũtirĩ tũrambĩrĩria. Gĩa na mwĩhoko. Hĩndĩ ũkuona hĩndĩ ũkuona ndageithio nda welcome. Ehe. Mbundie harĩa hanaga ĩngĩkorwo airport. Njikaria nĩ kũrĩa kĩrĩa. Etagĩrĩra ũkaingĩra ĩmwe ũkauma ũgeterera nginya ndege ĩrĩũka 8 ũgacoka ũkerwo ndũrathiĩ. Anyway, 7. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbara igũrũ. Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Hau nĩho barothi. No imagine kũguo ndamathia kũrĩa rĩu. Mũtumia githĩ ndakĩũra. No nake araika makĩ intervene. Na haha nĩho nĩgũkuonia ũrĩa mbara nginya igũrũ ũrĩa araika matũhotanagĩra. Maandĩko maugĩte ciugo iria twaragia rĩ, araika moyaga magacikinyanĩria. Koguo araika nĩo mathiĩ kũhũranĩra rĩu mũtumia ũyũ. Mathiĩ kũhũrana na ndamathia. Maandĩko maugĩte makĩhũrana na ndamathia gũkĩgĩa mbara kũ? Igũrũ. Na ũguo bũrũri no njũragia. Angĩkorwo no kũgĩe mbara igũrũ rĩ, no gwaku nyũmba. Angĩkorwo igũrũ no kũgĩe mbara rĩ, no wĩra-inĩ. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ alert, mũndũ wĩharĩirie kũrũa na maroho. Thomera mũhari ũcio wa 8 nĩho ndĩrenda baba. Ndamathia onayo na araika ayo makĩrũa nao, na matiigana kwĩhotanĩra, o na matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. So ta imagine araika rĩ, Mikaeli rĩ, mathiĩ kũrũa na kĩ? Na ndamathia. Na ndamathia ĩna araika kĩ? Ake. No yahũrwo nĩ kũrũa yoraga, yanjie kũhũrana. Koguo ndũgecirie caitani atĩ toka toka, atĩ nĩ umaga o ũguo. Nĩ wega tũmenye haha. Nĩ njĩra mbara na Nĩ mbara ya kĩroho yoka. Watangatha mbara na wahonoka rĩ, nĩ mbara watangatha. Tondũ nĩ wauma kwa mũcukani, nĩ wathiĩ. Koguo ekũgeria ũrĩa ũkĩhota gũgũcokia. Koguo ndũgetĩkĩre. No nginya ũmenye ũkũhũrana mbara ĩno atĩa. Na bũrũthi rĩ, he kĩndũ kĩrangenia haha. Na haha nĩho ndĩrenda tũcũthĩrĩrie. Ta rũga mũhari wa 9 harĩa tũthomire. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio, nĩyo nyamũ ya thĩ, o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani na agetwo Shaitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Ta rũga verse 13. Nayo ndamathia yakĩona atĩ nĩyaharũrũkĩtio o thĩ. Koguo ĩkĩona nĩyaharũrũkio thĩ rĩu, ehe. Ĩkĩrika kũnyarira mũndũ-wa-nja ũcio waciarire mwana ũcio wa kahĩĩ. Ta mboti, rĩu nũ ũranyarirwo? Koguo ũyũ ũyũ uma na kĩoneki na nĩgĩakinyanĩra rĩ, na kĩoneki nĩkĩahithwo rĩ, nĩwe ũranyarirwo. Na bũrũri rĩrĩa mekwenda Mwene kĩoneki. Ĩĩ, mwene kĩoneki. Thaa ici gũkĩrĩ na andũ anja maranyarirwo haha, ona athuri maranyarirwo nĩ tondũ wa biacara maigire. Ũranyarirwo tondũ nĩwahikanirie na ngoma ndendaga ũhikanie. Ũranyarirwo tondũ nĩwaigire biacara na ngoma endaga ndũkaige biacara. Nĩkĩo ũranyarirwo. Yanjirie kũnyaria mũndũ ũyũ tondũ wa kũgĩa mwana. Ĩĩ. Na toro ũguo gũgĩthũka. Nĩ gwathũkire ta thoma ũigue nĩ gwathũkire biũ. Mweri wa 14 gwathũkire. Nake mũndũ wa nja akĩheo mathagu Oh my merĩ God. ma nderi ĩrĩa nene. Hau barũthi anga no njarie na thiomi. Atĩ? Nake mũndũ wa nja akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene, nĩguo ombũke athiĩ werũ-inĩ, akinye handũ hake, harĩa gũtũũra onjoragwo ihinda Igima mahinda merĩ na nuthu ya ihinda atekuonwo nĩ nyamũ ya thĩ ĩyo. Koguo nĩ mbere yuma ndamathia, no rĩu nĩ yacenjia, rĩu nĩ nyamũ ya thĩ. Mbere gwĩtagwo dragon, no rĩu nĩ kĩ? Thikĩrĩria haha, thikĩrĩria haha, kĩrĩa kĩramakia, mũtumia aheo kĩ? Aheo mathagu nĩgetha eke atĩa? Ombũke. So koguo mini kĩrĩa kĩrĩ rĩ baruthi, na nĩ handũ ho ndĩrenda kũrĩkĩrĩria naho rĩ, nĩ kĩeka aheo speed, tondũ mathagu maya mekũmũhe speed nĩgetha harĩa angĩandirĩ rĩ, atanakinya harĩa we hake rĩ, mathagu marĩa mamũteithie manderi. Kiugo manderi ĩrĩa nene. Manderi ĩrĩa nene. Ĩĩ, mathagu manderi ĩrĩa nene nĩgetha akinye narua atanakinyĩrwo. Baruthi, ũguo nĩguo ndĩrahogera andũ aitũ aya maratũthikĩrĩria. Ngai arokũhe mathagu ma nderi nĩgetha hau hau Ngai ekũharĩrĩria haku rĩ, ũkinye narua, tondũ o mũndũ he handũ hake Ngai aharĩrĩirie. Ngai ekũhe mathagu tu ma nderi, akũhe tu mathagu macio hau, na nĩkĩo maandĩko maitũ, arĩa metagĩra Ngai makombũka na mathagu ta nderi. Na matinoge. Ĩĩ, na matinoge, meaning Ngai nĩ atũmaga andũ mombũke. Ĩĩ, ũgakorwo ndũragerera thĩ. Ta imagine ndanda ĩno ko yagerera thĩ ĩgathiĩ tũmĩcocoro ĩkarogera nyũmba, nĩ ĩgũkinyĩrwo, no yombũkĩre igũrũ, no ũgere nginya handũ hatarĩ na njĩra, no kinye nginya handũ harĩa tũrĩkie na hau, baruthi, nĩgetha andũ aya mũtikamake, mũtikamake, tũrĩ na kahinda kanene mũno. Au augĩte hau hangĩ ha mũico, mũhari ũcio wa 14 ugĩte atĩa? Ĩĩ. 14, 15. 15. Nayo nyamũ ya thĩ ĩgĩborora maĩ na kanua kayo o ta rũĩ ĩkinyĩrie mũndũ wa nja ũcio. Koguo no yarekereria Koguo maĩ. No ĩrang'ang'ana. Ĩni. No yarekereria mũiyũro. Koguo caitani angĩgatiga kũrũa nawe rĩ, Tiga ũguo ũmenye yageria kuoya kana ndahotire kũmũgiria agĩe nda, agĩe mwana, no yagerie kũraga mwana, mwana ũyũ ateng'ere. Tiga ũguo yahũrwo nĩ araika, yaharũrũkio thĩ, no nĩ ĩharũrũkie thĩ, no ĩrateng'eria na ĩ thĩ, no ĩrateng'eria nake na ĩ thĩ, no ĩrateng'eria nake. Aheo mathagu na nĩ amenye tu arombũkĩra kũrĩa igũrũ, no agerie kũrehe mũiyũro. Ehe. Na kanua kayo o ta rũĩ ĩkinyĩre mũndũ wa nja ũcio, Ehe, oh my nĩguo God. ĩtũme atwarwo nĩ kĩguũ kĩu. Ngoma akĩenda gũtwarwo nĩ kĩguũ, angĩkĩrehe gĩthĩna kĩhana kĩguũ, kĩmũrimũ kĩhana kĩguũ, nĩgetha gĩkũnine. Ũguo nĩguo ngoma endaga. No haha nĩho ngũrĩkĩrie naho nĩgetha ũkangeithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hey, nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Atĩ thĩ ĩgĩka atĩa? Ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Hau nĩho wangenagia, ehe. Thĩ rĩ, ĩgĩathamia kanua kayo, ĩkĩmeria rũĩ rũu rwabororirwo nĩ ndamathia kanua kayo. Nayo ndamathia ĩkĩiya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbaara rũrĩa rwatigarĩte. Ĩ, nyamũ ĩno ĩna ũru mũingĩ ĩ. Ngai, rũrĩa rwatigarĩte, arĩa arĩa nĩ mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesu. Ĩratagĩrĩ na rĩkũ? Ti othe. Ndika bũrũri no ya mũico. Vaci ya mũico. Arĩa nĩ mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Arĩa mamenyagĩrĩra maathani nĩo ma Ngai. Makorwo rĩu. Ĩĩ, na arĩa mena ũira wa Kristo nĩo makorwo. Ĩĩ. Koguo menye wĩna ũira wa Kristo na rĩathani rĩa Ngai, we nĩwe ngoma arenda. Na nĩkĩo tũrĩa atĩ ũngĩmũtoria atĩa? Ĩĩ, hau nĩho tũranjĩrĩria. Ũngĩmũtoria atĩa? Ĩyo nĩyo topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩmũtoria atĩa? Ĩĩ, hau nĩho tũrambĩrĩria. Tũrambĩrĩria hau. Ĩĩ. Ũngĩmũtoria atĩa? Ũngĩmũtoria atĩa? Kĩrakoma. Ĩĩ, nĩho hau. Nona koma ĩyo tũkamĩruta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka. Gĩkĩ gĩthomo rĩu ũnjĩre makorwo tũhunjagia ithaa rĩmwe. Ehe, ehe. Yake. Korwo tũhunjagia Ume tũtianjĩrĩirie. Ĩĩ. Angĩkorwo tũtinanjĩrĩria na tuma na mathaa 2 rĩ, Atĩ nĩ introduction. Ĩĩ. Korwo twĩna ithaa rĩmwe. Koguo andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩha ithaa rĩa kerĩ, may God bless you so much. Ũngorwo twĩna ithaa rĩu rĩa kerĩ rĩ, ona nginya ngĩrigagwo nĩ ta rĩrĩ, ndigagwo twahunjagia atĩa na ithaa rĩmwe. Koguo rĩ, nĩ ta rĩrĩ, nona ũtarĩ ngari wagĩa rĩ, ũrigagwo ũrahotaga atĩa gũthiĩ magũrũ? Ũrathiaga atĩa? Ũrahingagia maũndũ maku atĩa? Nĩ ũkora nĩ ũrathiaga hathara rĩu rĩ. Koguo Ngai amũrathime mũno mũno makĩria, na nĩ ngũkũhe nĩ ũkũheo list ya andũ acio nĩgetha ũmahoe. Yeah, Tondũ andũ acio nĩtũraugire ũhoro ũcio. Marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũrĩhĩra ithaa rĩa kerĩ rĩ, nĩo maratũma, nĩo matũma ithaa rĩu rĩu tũhũne kĩu twaheo, atĩ onokorwo tũtirĩ na mbia, ithaa rĩu rĩmwe kuma harĩa njugĩire maũndũ marĩa twaria. Andũ aingĩ makiuga atĩ Ngai nĩ anjarĩria, Ngai nĩ ũraria ũhoro wakwa, nĩ niĩ. Nĩ ũndũ wa ithaa rĩu. Nĩ tondũ ithaa rĩu. Ĩĩ. So may God bless you so much. Na ũngĩenda kũrĩha ithaa rĩu rĩa kerĩ, ũgũkwo inbox ya 0798 008 008, 0798 008 008. Rĩu he mũndũ tũkwenda matatũ. Rĩu kinya mũndũ ũngĩ arauga atĩ nĩ atũthomete atĩ rĩu kuma weterere rĩu wone points. Atĩ Ngai, Ngai, Ngai. Atĩ nĩ mathomete atĩ tũmagũtarĩria gũcoka tũkaria atĩ points. To be continued. Nĩ ũrĩrora thenema igagũkenia, ũrĩrĩ ya gũkenia rĩ. Ehe. Hĩndĩ ĩyo kũmenya maumĩrĩra rĩ. Oi. Kerwo to be continued. To be continued. Haithiru. Nĩkĩo tũkaga haha o mũthenya wa Aramithi. Yes. Ĩta mũrata kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hau nĩho hakwa he harĩa ũbatiĩ kũmenya. Tũtikaiya mathaa. Tũkaingĩra harĩa hagĩrĩire. Tũgathiĩ tũingĩrĩte. Baithe tũgakinya tũingĩrĩte. Angĩkorwo nĩguo wendi wa Ngai. Tondũ wakorwo nĩ wendi witũ tũrakinyanĩra. Ithuĩ no tũ baithe ithuĩ tũkaga tũbangĩte gũthiĩ tũingĩrĩte. Tiga ũguo nĩ ngũbangĩte gũbundithia atĩa ũmũthĩ. Onokorwo ndingĩarĩkia bado rĩ, no rĩu nĩ ngũbangĩte nĩ ingĩambĩrĩria. Rĩu nginya ũmũthĩ ndinambĩrĩria. Ũndũ kambĩrĩria next week. Yes. Rĩu nginya harĩa Ngai angĩenda. So may God bless you so much, na nĩgetha tũkĩhoe. Kĩ tũhoe. Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku. Kwĩna andũ mũthamaki mena cioneki, angĩ mũthamaki maraheo ciana ciao, na kwĩna mbara mararũa, kwĩna maroho maramauma thutha, kwĩna ndamathia, kwĩna ndaimono, kwĩna wachawi, kwĩna andũ maramokĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩria mĩako yao, hĩndĩ ĩrĩa marahikanirie mwathani, hĩndĩ ĩrĩa marathire mũrĩmo, hĩndĩ ĩrĩa maronire visa, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũratuĩkire atĩ mũthamaki nĩ mekũheo marũa, maũndũ mararitũha makĩria. Mwathani, nda declare tũrĩa ũtũraga nginya tene na tene nĩ ũrahitha ciana ciao citigũkua, biacara ciao, cioneki ciao citigũkua. Mwathani, ũrĩa magwĩtĩkĩirie no gũkũhinga, tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga. Twatangatha matigũthira, mĩrimũ ĩrĩa ngoma araikagia nĩgetha ĩmorage, mathĩna marĩa ngoma araikagia nĩgetha manine. Mwathani, twa declare nĩ wamahotanĩra, twametĩria hinya mwerũ, twametĩria ũhoti, tũingata mĩrimũ yothe ĩratũmagwo, tũingata maroho mothe maratũmagwo, twahingũrithia mawĩra mao, twahingũrithia nyũmba ciao, twahingũrithia hiko ciao. Mwathani, matikũgio nĩ maroho moru, matikũgio nĩ ndaimono awa iroto ciothe cia ngoma tũikanja nĩ twaciraga. Arĩa marwarĩte mũthamaki reke mahone, arĩa maimbĩte magũrũ reke mahone, arĩa mena bleeding reke thire in Jesus mighty name. Mwathani, ndatangatha hinya mwerũ, ndatangatha ũhoti mwerũ, ndatangatha ũkũũri wa magegania kuma rũciinĩ rwa mũtwe. Arĩa ngoma aranyitaga mũthamaki nĩ ndebutia, arĩa mũthamaki mena thĩna wa magego, thĩna wa maitho, thĩna wa matũ nĩ ndawebutia. Ndatangatha ũkũũri wa magegania. Jehova, rĩera rĩrĩ ndatangatha ũhonio, mahinya mothe ma ngoma ndamaingata, mothamaki mothe ma ngoma ndamarehe rungu rwa magũrũ maitũ. Itakiboshata inamadaragocia na karaga impakatada ndoboko stekebegacia ilishopika mamayanda. Arĩa marahanda igũrũ indo njoru mũthamaki ndacini na hinya rĩu, kana nĩ nyũmba-inĩ ciao, kana nĩ mawĩra-inĩ, kana nĩ ngari-inĩ ciao, ndanina mothamaki macio mothe hinya wa ndandikĩrĩa mwaki wa ũkũũri. Ndatangatha mwaki wa ũkũũri, ndatangatha mwaki wa ũhonio. Mwathani, ndatangatha mwaki wa ũhonio. Ndaingata cancer, ndaingata arthritis, ndaingata stroke now in the name of the Lord Jesus Christ, oh God, oh my God, sharapa kaparobocia. Mwathani, ndandikĩrĩa ũhoti waku, ndatangatha magegania maku, ndatangatha mũthamaki nĩ megũtũrĩkania marũa metereire, mawĩra metereire mũthamaki nĩ marauma. Jehova, ndandikĩrĩa ũmambarĩrio mahoto makinyũkithie tũ mũthamaki nĩ ũmendete. Arĩa maitho mao mena thĩna, arĩa mũthamaki mĩtwe na thĩna, njuĩrĩ cio ciĩna thĩna, ndarĩ hinya mũthamaki, arĩa ciana itũrĩte inyuĩte nginya ndawa, mwathani, ndatangatha ũhonio waku na ũkũũri waku, no mahote, no maririkane kuma ũmũthĩ mone ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Amen.